Nĩ ceceni ya Inoro TV. Kisema takubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Good morning, Kamau. Yes, good morning, Njoroge. Ũhana atĩa? Nĩ kwega rũcinĩ. Ĩĩ. Niĩ ndĩ mwega, Ngai wakwa rĩ, no amenyereire. Nĩguo Ngai no akũmenyereire. Ngacokia ngatho. Ona niĩ ndina kaũru, Kamau, na ngera mwĩroreri witũ o harĩa hothe ũrĩ, good morning, good morning, good morning. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete ya Inoro rũcinĩ. Harĩa hothe ũrĩ, ũrĩa wothe ũreka, njĩra yothe ĩrĩa ũratwamũkĩra nayo wĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Ũmũthĩ nĩ mweri 17, mweri ũyũ wa ĩtatũ, mwaka nĩ wa 2025. Tabarĩra ya Inoro rũcinĩ ĩkĩanjĩrĩria, tũgakwĩra karibu sana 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 sana, na tũgakĩhoka ona nĩ ũrarĩ na weekend njega. Na ĩkorwo nĩ ũroka gũkũ Nairobi mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa ũmũthĩ Nairobi nĩ kũhana mbura na kwĩna heho, koguo ũgĩũka wĩkĩre gaburana, wongerere gaburana, ũcoke wongerere gambuti, ũcoke ũkue iburi, tondũ Nairobi no kũraura, mbura ĩrĩa ĩranjĩrĩirie o hwaĩ o hwaĩ o hwaĩ. Na nĩ ngwende twambe tũrore kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩna ciugo nyingĩ mũno ndũmĩirwo, nĩ ndũmĩirwo mĩhari mĩingĩ mũno mũndũ ũgwĩtwo Kamau. Ĩĩ, na nĩ ũngĩongerera rĩrĩ, akue mbũcũri. Akue mbũcũri, ndona macie nayo. Ndona macie kwanja na ya ngirini. Ĩĩ, na mbũcũri na haha igũrũ ĩna kahũa ga papo, tondũ Nairobi kwĩna mbura na Yandĩkĩtwo mtanikoma. Nĩguo. Aya, kiugo kĩrauga atĩa, kiugo kĩa rũcinĩ? Tathikĩrĩria, tũrĩa tũthome ibuku rĩtagwo Habakuku. Niĩ njĩra kũigua mũndũ atũrĩ tũthome ibuku rĩa Habakuku. Nĩ tene mũno. Habakuku igĩrĩ, Habakuku igĩrĩ kamũhari kainya, ĩrĩa ĩratwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ mwĩtĩi-rĩ, merirĩria make ti marũngĩrĩru, no mũndũ ũrĩa mũthingu agatũra muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia gwake. Nĩguo nĩguo twerwo atĩ Cokera. mũndũ mwĩtĩi-rĩ, merirĩria make ti marũngĩrĩru, no mũndũ ũrĩa mũthingu agatũra muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia gwake. Mũndũ mwĩtĩi rĩ, merirĩria make ti marũngĩrĩru, ĩndĩ no mũndũ ũrĩa mũthingu nĩ gũtũra agatũra muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia gwake. Ciugo icio nĩ cia goro mũno. Twatũmĩrwo nĩ Corporal Ben njĩra-inĩ kuma Habakuku igĩrĩ kamũhari kainya, na tũkaiga Ngai arathime ciugo cia kanua gake na rĩtwa rĩake rĩtũre rĩgocagwo mĩndĩ na mĩndĩ. Nĩ gũtuĩke guo. Amen, amen. God is good all the time and all the time. God is good and that is his nature. Wow. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, Kamau. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega, Kamau. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema. Ngatho kwĩ Ngai nĩ gũtũhe mũthenya mwerũ wa Jumatatũ, mweri 17, mweri wa gatatũ, mwaka wa 2025. Kũrĩ aingĩ marathire toro na matinokĩra, mationete mũthenya ũyũ. Ũguo ithuĩ Ngai atũhe mũthenya ũyũ, tũkamũcokeria ngatho, amu hena wĩra arenda tũrute tũtarutĩte. Rĩu ngathĩti wagĩthinji tuone nĩkĩ gĩkĩrĩirwo kuo. Na ngathĩti ĩrĩa ĩ metha-inĩ nĩ ĩno ĩtagwo ya Daily Nation na ya The Standard, ciĩ metha-inĩ cierĩ. Na ũngĩrora ngathĩti ya Daily Nation ĩratwĩra ũrĩa mawĩra ũndũ ũmwe na mĩcara kana mbeca, ngarama ya ũtũũro ĩrathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria bamĩrĩ nyingĩ, na nĩ kũringana na ũthuthuria ũrekirwo nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩrĩa ĩroiga families nyingĩ, na mũno mũno cia andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra wa mũico wa mweri ta niĩ nawe, nĩ ihutĩtio mũno nĩ tondũ wa ũrĩa mũcara ũkoretwo ũkĩng'urutwo, maruta gũkorwo marĩ maingĩ, tũgakorwo tũtirĩ na mbeca cia kũhũthĩra. Ũhoti witũ ũgakorwo nĩ ũrathiĩ ũkunderete wa gwĩka maũndũ nĩ tondũ wa mbeca kũnyiha. Ningĩ ũrĩa mawĩra mamwe marathiĩ magĩthiraga, andũ magabutwo wĩra. Rĩu kũratuĩka Akenya aingĩ nĩ maraigua ũguo wanjĩra. Ũtũũro nĩ mũritũ mwena ũyũ, yani mabataro nĩ maingĩ gũkĩra kĩrĩa ũrathũkũma. Waringithania kĩrĩa ũrathũkũma na mabataro marĩa wĩ namo, ũkona itiratwarana. Ũgacoka ũgakora atĩrĩrĩ, andũ arĩa makwĩgiĩ rĩ, matirĩ wĩra. One. Ũgakorwo we kĩrĩa wathũkũma rĩ, nĩ ũrendwo nakĩo. Ũkimu gwaku kũrĩa wĩ mũikarĩre mũno nĩ maũndũ One. na ũteithĩrĩrie andũ arĩa makwĩgiĩ. Rĩu ta rĩu tũkerwo haha family icio nĩ ikũhinyĩrĩrĩka mũno nĩ tondũ rĩu nginya ta wa gĩthomo kĩa university nĩ kĩrathiĩ kĩgĩte goro na mũtaratara mwerũ wa thirikari wa ũrĩa gĩthomo gĩkĩ kĩrĩrũgamagĩrĩrwo. Ningĩ twathiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũgakora nakuo kwĩna goro na mũcara nduongereirwo, mũcara no ũratharĩkĩrwo na maruta. Rĩu families nyingĩ cia andũ arĩa mandĩkĩtwo noti cia mũndũ ũrĩhagwo mũico wa mweri nĩ irahinyĩrĩrĩka, no andũ arĩa meyandĩkĩte amwe ao maraikara o maica mega. Ta rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, tiga ũguo KRA nayo rĩ, ta rĩu ndĩrĩhĩtwo mabirioni ma mbeca makĩria ma birioni 7, na nomenya nĩkĩ nĩ mbeca institution ikarenga andũ mbeca no cikarega kũcikinyĩria KRA. Haya, icio ingĩ ciekĩrĩrwo ritũ rĩ nĩ ndeto ciĩgiĩ ũteti bũrũri-inĩ wa Kenya gwatuĩka ũhana merry-go-round. Ũkoraga andũ ũmũthĩ matiraiguana, rũciũ ningĩ nĩ matuĩka a kũiguana. Ndĩrerwo haha nĩ mũtaaramu ũmwe atĩrĩrĩ, ũteti wa Kenya ũkoragwo ũhana karatathi gatarĩ kandĩke ũndũ, gakoragwo getereire kwandĩkwo. Maya mũrona ũmũthĩ timo mũkona rũciũ. Nĩguo maũndũ mathiaga magĩcenjagia, na ngaririkanio ciugo cia Winston Churchill ũrĩa woigire mũthenya ũmwe ũteti-inĩ nĩ ihinda iraya mũno. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, ta rĩu korwo waimĩte bũrũri ũkĩamba gũthiĩ gũcera kũndũ kũngĩ na ndũthikagĩrĩria maũndũ ma Kenya rĩ, ũrakora kwĩna deputy mwerũ, ũgakora mũndũ maretanaga Muganga na Mũici magĩtana brother and prime minister. No ũngĩkorwo nĩ ũthiĩte nja ya bũrũri ũyũ kwa mĩeri 6 na ndũrĩ wathikĩrĩria cia bũrũri ũyũ rĩ, ndũgatinde ũgĩcoka, ikara o kũu wathire. Ũngĩkorwo atĩ andũ rĩ Kenya mweri ũthire ũtarĩ wathikĩrĩria ndeto cia kwanyu, nĩguo ngathikĩrĩria korwo ndũĩ handũ ũtamenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ kũmaka ũngĩmaka. Wathiĩ mĩeri 6 ũgakora maũndũ marĩa mahandĩkĩte na macenjetie nĩ maingĩ. Njoroge, nĩ tũkwaria ndeto cia andũ aya matatũ tondũ matithomaga na rĩao. Mĩaka 21 rĩ, he mũthuri wĩtagwo Gĩtaũ na makanga wake wĩtagwo Ndung'u. Mathire he mũndũ wakuire ota na njĩra ya ĩrĩa ĩragwo mwaikia mũndũ njagwa, makĩohwo maica. Gwĩcirĩtio nĩ igoti kana watho wa Kenya atĩ tondũ nĩ moha ndereba maica na ikanga maica nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũthii rĩ, atĩ nĩ megũthoma nake. Nĩ maregete gũthoma na harĩa jaji ugaga iwe funzo kwako na kwa wengine wenye tabia kama yako. Nĩguo nĩ tũgũkorwo tũkĩrora andũ a matatũ ũrĩa makoretwo makĩnyarira andũ. Ndeto icio ciĩ ngathĩti-inĩ page ng'ima ya Daily Nation, ũrĩa andũ monetio ruo nĩ andũ a matatũ. Ta rĩu ona ira Charity Kagiri nĩ aratwĩrĩirwo mata nĩ makanga ũyũ witũ wa makeup. Na mbica icio ndĩnacio haha nginya cia ngari ĩyo, na morania tigiti tondũ tigiti mata tondũ tigiti nĩ wongererwo gũkĩra ũrĩa ekwĩrĩtwo akĩingĩra ngari ĩyo ya matatũ. Na aretwo kiugo itangĩhota kũgweta haha rũcinĩ, na aratuĩrwo mata maingĩ metagwo atĩa? Ĩkĩ mata kĩngĩ kĩmata. Aratuĩrwo mata ũthiũ na ararumwo nĩ makanga ma ngari ĩmwe yathiaga Kikuyu. Nĩ ya sacco ĩrĩkũ? Nĩ ngũkwĩra nĩ ĩrĩkũ ndarora mbica icio. Inyuĩ makanga Ango nĩ ũratuĩrire mũirĩtu ũcio mata, ndũthiĩ apologize Ngai, ndũteng'ere ũmũcarie. Ena nginya OB namba ya ngari ĩyo, maũndũ mothe ma makanga ũcio ũmwe wa ngari cia Kikuyu ũratuĩrĩire Charity Kagiri matata ta ngirathi ng'ima. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ikanga rĩrĩ tondũ na nĩ ndagwĩta ikanga na gĩtĩo kĩnene mũno. Ango nĩ ũratuĩrire mũirĩtu wĩtagwo Charity mata, ũmũcarie ũthondeke thayũ, no mwĩre nĩ sorry. Haya, nĩ ũndũ wa mathaa Njoroge, The Standard ĩratwĩra road tax tyranny. Magoti ma thirikari ĩrauga no yone ciringi tiririoni 4 na birioni 800 cia gwaka bara iria cingiuma kũrĩhia andũ kũhũthĩra barabara nĩgetha mbeca icio ikahũthĩkaga gũthondeka mabarabara, barabara iria ciĩho na barabara njerũ. Na Kamau nĩ wega kwĩra andũ arĩa akũrũ gũtũkĩra nĩ makorire barabara nĩ ciarĩhagĩrwo toro. Ona nĩkĩo na haha hetagwo toro. Hetagwo atĩa? Toro harĩa Ruiru. Ruiru toro barabara nĩ irĩhagĩrwo. Mabũrũri marĩa mangĩ barabara nĩ ngari nditũ. Rĩu kĩrĩa kĩroria atĩrĩrĩ, ona tuongerera twacokia ũndũ wa andũ kũrĩha nĩgetha barabara ithondekagwo rĩ na igakagwo tondũ nĩ gwaka na gũthondeka rĩ, tũtikuongerera a Kenya mũrigo, nĩguo thirikari ĩroria, nĩguo ngathĩti ĩroria a Kenya rĩ matikuga mongererwo mũrigo ũngĩ matararĩ naguo. No thirikari ĩkaiga atĩrĩrĩ, nĩ kwagĩrĩire gũkorwo atĩ ta rĩu barabara nĩ cirabatara ciringi birioni 500 cia gũthondekwo. Na ũmenye igoti rĩothe rĩoyagwo rĩkoragwo na wĩra warĩo. Nĩguo Tarĩu angorwo nĩ igoti rĩa maintenance rĩu ti rĩa gwaka bara. Fuel maintenance nĩ ya kũ maintain bara. Okorwo nĩ cia thibitarĩ, nĩ cia thibitarĩ, ndũngĩthiĩ woe mbia cia SHA ũgake bara. Rĩu thirikari nĩ ĩrenda bilioni 500 cia road maintenance, na bado no ĩrenda mbeca ingĩ cia gwaka barabara njerũ. Kĩũria nĩ rĩrĩ, mbeca ici ikuma kũ? Na ciauma kũrĩa nĩ ngari rĩ, githĩ ti ũkĩongerera mekuongerera tigiti? Na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ Kamau, no ririkana hĩndĩ ya El Nino, El Nino twarĩ kuo. Hĩndĩ ĩyo twarĩ Gen Z. El Nino nĩguo twarĩ Gen Z. He barabara ciathũkangirio mũno cia makĩria ma bilioni 500 nĩ El Nino, na itirĩ ciathondekwo. Kana ona ngorwo nĩ ciathondekirwo, thirĩ ũcio ndũrĩ warĩhwo. Thengio Njoroge. Rũcinĩ rwega nĩ tũkorwo maũndũ maya mothe ma ũteti twĩna Gabriel Ithũmbĩ, nĩ mũthuthuria wa maũndũ ma ũteti na no mũteti kuma kũrĩa mwena wa Ndaragwa, Nyandarua County. Nĩ egũka ithaa rĩa thaa 1:30 nginya thaa 2:30 ũguo, nĩgetha twarie cia ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Thutha ũcio tũgũkorwo no memerekia mũrĩhĩre, tũgũkorwo na Nancy Masia, ũyũ nĩ manager wa front office kũrĩa thukuru-inĩ wĩtagwo Thika Institute of Business Studies, wĩtagwo TIBS, nĩguo tũgũkorwo nago thĩinĩ wa studio ithaa rĩa thaa 2 ũguo na ndagĩka 25 nginya ĩrorete thaa 3, arĩ tabarĩra ya ũmemerekia mũrĩhĩre tũkĩrora ũhoro wa kothi cia mbeũ njĩthĩ. Koguo ndũgathiĩ haraya, nĩ tũgũthomithia ũhoro waku ũrĩa ũngĩgwatĩra kothi kana ũrĩa mwana waku angĩgĩra kothi ĩgacokia mũteithie ũtũũro-inĩ wake wa na thutha. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni ũngĩenda gũtũtũmĩra gũkũ thĩinĩ wa studio, namba itũ SMS nĩ 22 4 8 8 kana 22488. Ona ũgĩthiĩ harĩa YouTube channel itũ ũmũthĩ ndona nĩ maũndũ nĩ mega. Ũmũthĩ rĩu nĩ theru, he rĩrĩa rĩ na manyaganyaga Nĩ stereo. na andũ aitũ a mĩtambo matongoretio nĩ Engineer Karanja. Nona Engineer Karanja nĩ gũthondeka gũthondeka. Thank you mũno. Mafundi wa mitambo wamekuwa kwa ground. Ĩtiguo? Karibu sana, asante. Asante. Na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Bamĩrĩ ya Margaret Nduta, mũirĩtu ũrĩa ũtuĩrĩirwo kũũragwo nĩ igoti rĩmwe bũrũri-inĩ wa Vietnam na nĩ thutha wa kũnyitwo na ndawa cia kũrebia mũthemba wa cocaine, ĩrĩ o nduma-inĩ ya kũmenya kana watho wa igoti rĩa bũrũri ũcio nĩ rĩkinyanagĩrio. Na ota ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria, thirikari kũhĩtũkĩra mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ ma nanja wa bũrũri Korir Sing'oei kũgerera mũtambo wa X nĩ ĩtĩkĩrĩte kwaranĩria na thirikari ya bũrũri wa Vietnam nĩguo kũgeria kũhonokia mũkenya ũcio. Nduta ikirio ngono na ndawa mũthemba wa cocaine irĩ mũhuko-inĩ ugaga anetwo nĩ mũndũ amũkuĩre. Ngai, niĩ ndĩ mũtumia wa ndigwa, no ndirĩ wa ndigwa Ngai wĩ. Ngai wa kĩrĩkanĩro baba. Ngai baba. Oi Ngai. Oi. Ũrĩa aratarĩria ndamenyete nĩkĩ arakua, na nĩonete hatirĩ kĩndũ ta kĩu ũrĩa ataranĩirie. Na anetwo atĩ nĩ mwanake wĩtagwo Njoroge, akĩmwĩra amũtwarĩre. Thirikari ngakĩmwĩra ũũ, na nĩ kũmũhoya mũndehere mwana ũcio bũrũri-inĩ ũyũ, ona kaba mũke mũmuohere Kenya. Ũndũ ingiuma haha ndĩ kĩharũ haha wĩthaga, na hote gũkinya ngorwo nĩ kũrĩa mũmuoheire Nairobi, na hote kũmuonaga ngonaga arĩ ũguo. Kũringana na mawatho ma bũrũri ũcio wa Vietnam, mũndũ angĩikio ngono na ndawa cia kũrebia atuagĩrwo ihera iritũ ta rĩa kũũragwo. No mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ ma nja wa bũrũri Korir Sing'oei augĩte nĩ arĩkĩtie kwaranĩria na mũnini wa prime minister bũrũri-inĩ ũcio nĩguo gwetha kĩhonia mbere ya gũtacũkia ikinya rĩrĩ nĩguo Nduta age kũũragwo kũringana na ũrĩa atuĩrĩirwo. Kari mũgerie mũno mwana ũcio witũ ndakorĩre na kũu, twamũthaitha na rĩtwa rĩa Ngai mũmũrehe ona gũkũ, kaba oke arĩ mũgima na atũre ona akorwo nĩ ũndũ ũngĩ, no gũtigathiĩ ũguo kũrerwo. Pole. Akenya nenda-inĩ cia ũkinyanĩria makoretwo makĩonania ũrũmwe na kũũria thirikari ndĩgetĩkĩre mũkenya ũcio atũngio ihera rĩu, makiuga ona akorwo nĩ marĩ na mahĩtia kaba acokio bũrũri-inĩ aherithĩrio kuo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nĩ wega mũno Victor Kinuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Anglican bũrũri-inĩ Jackson Ole Sapit nĩ arutĩte mũkana wa kũgiria ũteti kanitha-inĩ ciothe cia ACK bũrũri-inĩ, akiuga ateti menda kwarĩria mũingĩ mekage guo nja ya kanitha no ti kĩgongona-inĩ. Sapit ararutire mwerekera mbere ya ateti kĩhĩri arĩa marekinyĩtie igongona-inĩ rĩa kwamũrwo kwa mũthikabu mwerũ wa Diocese ya Nairobi Right Reverend Jonathan Kabiru, kũrĩa orĩtie ateti matige ihenya rĩrĩa mambĩte rĩa mwaka wa 2027 na handũ ha ũguo metĩkĩre gũtungatĩra Kenya. Wangũi wa Mwangi nĩ mwandĩki wa mohoro na ĩno ũhoro ũcio makĩria. Nĩ ũgemu wa igongona rĩa kwamũrwo kwa mũthikabu mwerũ wa ACK Diocese ya Nairobi Jonathan Kabiru Kariuki kanitha-inĩ wa St Stephen's Cathedral Jogoo Road rĩgĩterefwo nĩ mũthikabu mũnene wa Anglican Jackson Ole Sapit. Kabiru ũrĩa ũingĩrĩte igongona-inĩ rĩrĩa rĩ Venerable Canon agereirio makinya matiganĩte ma gũtuĩka mũthikabu marĩa nĩ hamwe na kuoya mĩhĩtwa mbere ya hakĩtwo maguta na kũhumbwo gĩthii na kũneo mũthĩgi nĩ mũthikabu mũritayu Joel Wawerũ atanaikarĩrio gĩtĩ-inĩ kĩa ũtongoria. Gatagatĩ ka makiri arĩa mekinyĩtie gwĩkĩra ũira igongona-inĩ rĩrĩ nĩ kĩhĩri kĩa atongoria hamwe nao arĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua, mũnini wa President wa tene Kalonzo Musyoka, gavana wa Nairobi, ambunge na maseneta. No mũgarũ na kĩrĩgĩrĩro kĩa atongoria aya, mũthikabu mũnene Ole Sapit ndahete mũteti ona ũmwe mweke wa kwaria, akĩmakũrana tu na marĩtwa mwerekera ũrĩa augĩte ũrĩa ũkoragwo kanitha-inĩ ciothe cia Anglican. Igongona rĩrĩ rĩkĩrĩkĩrĩra ateti aya othe monekete o ũmwe kũhũra gatarũ mũiko merekeire o kaihu na kwao, Sapit akĩrũmĩrĩria mĩario ya kuga nĩ ihinda ta bũrũri tũmenye ũhoro wa gũkũranaga ihinda rĩa ũteti na rĩa kũruta wĩra. Tungeuliza wanasiasa watoke kwenye matembezi ya kampeni kwa sababu 2027 bado ni mwendo kidogo, washughulikia Wakenya kwa sababu Wakenya wanataka kushughulikiwa kwa wakati huu. Tunataka kuona mabarabara, tunataka kuona dawa hospitalini, tunataka kuona sera zile ambazo tumeahidiwa kila ikuchao ikifanya kazi. We join the Archbishop in ensuring that we continue to be the light and the salt of the world, and that the church will continue to be the voice of the voiceless. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Nĩ wega mũno Wangũi wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe tũikĩrie oro hani tũgĩcokereria nĩguo nayo kanitha wa Gatoreki no ĩthiĩte na mbere na gũũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza makiuga ndĩratereba bũrũri ũrĩa kwagĩrĩire. Reke tũcokererie na icio twamba twaikĩria oro hanini. Saa hii ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob to game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Heritage Mabati tukwendagĩria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na ma thogora mũbacĩrĩre. Oya kanya gaka twĩna special offer harĩ gauge 30 box profile na ciringi 405, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Twĩna stock ũngĩgũra no kuwe mũthenya oro ũcio na delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72. Ũhoro ũngĩ mwega nĩ atĩ warĩha 50% hau hau twambagĩrĩria mĩbango ya delivery na oho twĩna marĩhi ma kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0746 7456 kana ũtũcerere wabici-inĩ ũmũthĩ ũkenere discounts ũtangĩtigithia. Ũngĩenda mũgũnda mwega wĩ hakuhĩ na taũni ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda ũtarĩ na cira ũka kwa Mawega Company Limited. Ũngĩenda mũgũnda wĩna ready title deed Nĩ Mawega. Ũngĩenda handũ ũkũroka gwaka rũciũ Nĩ Mawega. Handũ hena security na thukuru Nĩ Mawega. Kanitha na thibitarĩ Nĩ Mawega. Njĩtagwo Ndonga, mũrũgamĩrĩri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ ũkombori-inĩ tũkamatua komborithania. Njĩtagwo Njenga, director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa ĩ hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũra na Mawega Company Limited. 0798 555 444 Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. This Easter, experience a sacred journey to Israel with View Travel from April 21st to 27th, 2025 for just $2,281 per person sharing. Enjoy 6 nights half board, daily mass and visit holy sites, Western Wall, Temple Mount, Cana and Capernaum, birthplace of Jesus, Mount Tabor, Mount of Beatitudes and Mount of Temptation, Sea of Galilee and Dead Sea and many more. Limited slots. Book before March 20th. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. 200,000. Samak, icio nĩ mbia nyingĩ mũno. Tũkuona kũ? Kwaria ma niĩ ndirĩ na njĩra ingĩ cia kuona mbeca na rĩngĩ mami nĩ agiĩka hakiri nĩ ũndũ wa kwaga mbia. Jehova nĩ mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage, anjarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, akandongoria maĩ-inĩ mohurũko. Kwĩgĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 277 hash. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Atongoria a ndini nĩ mathiĩte na mbere na gũũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza makiuga atĩ ndĩratereba bũrũri ũrĩa kwagĩrĩire. Mũbango wa SHA ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũkinyanĩria wa ũgima wa mwĩrĩ nĩguo ũkuĩte mbũri tatha, thirikari ĩkinyĩrĩrio ĩcũranie ũrĩa ĩngĩagĩrithia mũbango ũyũ rĩrĩa Kenya aingĩ marakaya o hĩndĩ mathiĩ kũmatha motungata ma ũrigitani. Wangari Maria wa Mũigana nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Makĩaria hĩndĩ ya mũthĩ wa kũririkana Mũtheru Joseph gĩcigo-inĩ gĩa Kamuru kaunti-inĩ ya Nairobi, mũthikabu Peter Kamomoe erĩte thirikari ya Kenya Kwanza ĩtige kũhana ta ĩrahũthĩrĩria makaya ma mũingĩ makĩria harĩ mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA. Thirikari ĩna ũigĩrĩrĩki wa kuona atĩ andũ ake nĩ maraheo okorwo nĩ ta ndawa na ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũrarorwo. Ĩyo nĩ responsibility ya thirikari. Angĩkorwo we nĩwe mũtongoria, ũngĩmenyeka wĩ mũtongoria rĩrĩa maũndũ macio nĩ maroneka na nĩ marathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Mũthikabu Kamomoe nĩ acakaĩte kuona Akenya marahinyĩrĩrĩka magĩtinio mbeca ici cia mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ, no ĩndĩ magacoka o gũtangĩka o rĩngĩ magĩetha motungata ma ũrigiti. Koguo rĩrĩa tũraigua andũ marathiĩ thibitarĩ magatinda kũu na gũtirĩ na mbeca na nĩ metuĩkire nĩ maruti mbeca icio nĩ itinirio kũrĩa itinirio nĩgetha ithiĩ thĩinĩ wa bandi ĩyo, ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũrara ona Ngai we mwene ndagĩkenio nĩ ũhoro ũcio, tondũ andũ nĩ marakua, andũ nĩ marathĩnĩka na mbeca nĩ ciarutĩtwo cia NHIF, ici ingĩ nĩ irakĩrutwo cia nyamũ ĩyo ĩngĩ na andũ nĩ makĩagĩrĩire nĩ gũgĩteithĩka. Hakĩrĩ ũguo nĩorĩtie thirikari ya Kenya Kwanza ĩtigage gũthondeka wothe ũramĩruta mahĩtia nĩ thũ na makĩria gũũkĩrĩra mũgambo wa atongoria a ndini hĩndĩ ĩrĩa maratetia matua mamwe ma thirikari. Ithuĩ wĩra witũ ti kũruta thirikari mahĩtia ta kanitha, wĩra witũ nĩ kũririkania thirikari wĩra wayo. Koguo tũtiraruta thirikari mahĩtia, ũrĩa tũreka Nĩ kũririkania thirikari wĩra wayo ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩruta ĩta thirikari ĩcagũrĩtwo nĩ andũ acio ĩmatungata. Kĩgomano gĩkĩ kĩrarehete hamwe arũme makĩria ma 15,000 a kanjũ ya athuri a kanitha wa Gatoreki CMA, kũrĩa mũgambo ũikĩtio kũrĩ arũme manyitanĩrĩre ũkũria-inĩ wa bũrũri ona mĩciĩ-inĩ. Na twĩna ũhoti mũnene wa gũtũma mĩciĩ itũ, wa gũtũma kanitha, ona gũtũma matũra maitũ na bũrũri cikare ũrĩa kwagĩrĩire. Thukuru ũyũ wa St Joseph ũrĩa wakĩtwo nĩ athuri aya a CMA ũrongoreirio kũhe mathomo mwana wa kahĩĩ gũtigĩrĩra ikĩro ciake cia gĩthomo citinatirũka. Nĩ tondũ ciana ciambia gũthomera gũkũ maũndũ ma tekiniko, wĩra wa moko, mũndũ ũcio no ahote gwaka nyũmba, gwaka mĩrango na maũndũ mangĩ, gũthondeka ngari na maũndũ mangĩ ta macio. Ithuĩ ta aciari arũme nĩ tũriugaga atĩrĩrĩ, at least nĩ twenjire irima rĩkiuma gĩthima kĩa maĩ kĩrĩa kĩrateithia arutwo. Woyani wa arutwo thukuru-inĩ ĩno ya kothi cia moko wĩrĩgĩrĩirwo kwambia mweri wa 8 mwaka ũyũ. Ngĩribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ wega mũno Wangari Maria wa Mũigana nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku ĩrĩa yatũtirihĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ kũmamũkĩra wona ciehanda thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Lawrence Ndekere wĩ kũrĩa Texas Dallas ũrĩa kũgeithĩria choir members a kanitha wa St Teresa Catholic Church kũrĩa Mwea kũrĩa mwena wa Mang'u. Mũndũ ũgwĩtwo Charles Wang'ondu nayo kanjĩra kũgeithia jeshi ya Tifos Foundation ĩ kũrĩa mwena wa Kĩamaina, thukuru-inĩ wa Kĩamaina Primary School. Chef Sam Gigson naye kũrĩa London nĩ ndakuona, na Mbũgua Imara Studios harĩa Kĩambu geithĩkĩra hau, na Wanjikũ andũ arĩa akũrũ na ndona yo mĩtambo-inĩ. Ndĩra gũthiĩ YouTube ihenya ihenya harĩa channel itũ ya Inoro TV, twĩkuona rĩu nĩ ũrana nginya mbica nĩ iroka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ũkoretwo ũkĩnegena ũkaiga YouTube ĩna gathĩna kidogo, no ndĩrakwĩra mabundi maitũ ma mĩtambo no ũkĩmatuĩte ũũ, no nginya matigĩre nĩ makũrora. Judy Wanyeki geithĩka mũno wĩ kũrĩa gwĩtwo Kahumbu Kaharĩro, mũndũ wĩtwo Kahuho wa Njoki geithĩka, Lisam geithĩka, mũndũ ũgwĩtwo Simon Njoroge, mũndũ ũgwĩtwo Charles Mwangi wa Gateru geithĩka mũno wĩ Sky Villa, mũndũ ũgwĩtwo Investor Mũhoro geithĩka mũno, Francis Kogi geithĩka mũno, Robert Kamoni wa Mwangi nĩ ndakuona ũranjĩra ũratũrĩra live kuma JKIA, geithĩria andũ othe a Komarok na mwena wa Karati na Kikwapu geithĩka mũno, nĩ ndaiga ũrainjĩra Ngai atũhe kiumia kĩega. Mũndũ ũgwĩtwo Sarah Gathoni ũraiga good morning, na mũndũ ũgwĩtwo Kevin Gitau ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ ũndũ ũmwe na Morris Iraq ũkanjĩra tũgeithĩke mũno. George Karuri geithĩka mũno, good morning Njoroge, twĩ hamwe mũno kuma mwena wa Kandara, na ya mũico nĩ ya Joseph Wangura geithĩka mũno wĩ kũndũ gwĩtagwo Kagere. Kagere ndakuona kũrĩa ũgĩthiĩ njĩra ya Othaya, Kagere geithĩka mũno, andũ a Kagere geithĩkai hatarĩ gũcagũra, na mwacoka hau hanini thutha o hanini hau kuma hau hanyu mũngethire mũthuri wĩtagwo Esau Kĩoni hake nĩ hau ũkĩingĩra na njĩra ya mahiga. Kamau, ngenda gũthoma ndũmĩrĩri ici tondũ ciũkaga gũka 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 kwanja ici cia YouTube. Nĩguo, na tondũ nĩ thinacara na nuthu rĩ, reke tũthiĩ magathĩti-inĩ. Ũrĩa waiga niĩ ndigũgũkararia, nĩ tũgĩe na kahinda tu ga gũikĩrio hanini, cokerie na ngathĩti, na ngathĩti ciĩna maũndũ maingĩ mũno mũno mũno, na he irabatara gũtenderio na kũnokorerio. You are right. Yana kinya na nuthu rĩ, nĩ mathaa ma magathĩti. You are right. Kamau acenjetie mũno. Very strict. Kamau mwerũ nĩ Kamau mũirũ nĩ erũhire. Ndĩ strict mũno na time. Yakinya 6:30. Yes. Nĩ ngathĩti. Aya. Ona gacũhĩ ũtũme message. Nĩ thaa cia ngathĩti rĩu. Hihi we hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ. Magiline Solutions nĩ kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ marĩhage o kahora kahora, nĩguo ũretwo borehole malipo pole pole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ broti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ ona kana mũciĩ-inĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ũrĩhage kahora na iyo raini ĩtananeneha. Teng'era Juja Town Magiline Warehouses, barabara ya gũthiĩ Juja Farm, kana ũhũre 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23. Magiline Solutions, solution for all your water needs. When I look at Lian Baraka, I see a great man. I don't know his future. It is only God who knows his tomorrow. But believe you me, God hawezi mtoa ICU for him to suffer. He could not eat via the mouth. Right now, he eats everything. Yeye anatuambianga tunaweza pika kuku. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Nĩ wega nĩtwacoka Hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩera-inĩ Kamau Njoroge. Ona nĩ kũingĩra ngathĩti-inĩ Ĩna maũndũ ĩmwe kwa maingĩ. ĩmwe. Yeah. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, ngathĩti ya Nation kĩrĩa ĩkĩrĩire ũritũ ĩratwĩra atĩrĩrĩ, kwĩna kĩndũ kĩretwo shrinking pay for employees. Na ũgakorwo atĩrĩrĩ, mbeca iria ũraingĩria mũhuko rĩ, irathiĩ inyihĩte kũringana na mabataro marĩa meho. Ona itiraigĩka tondũ ũgĩciamũkĩra ũguo irakora mabataro maingĩ mũno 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 igoka ithirĩte, koguo no uma na ũkwendaga kũgũra kĩndũ kĩngĩ ũkaremwo, ũkwendaga kũimbaibia tũindo twa riko, Gũcenjia tũindo twa tũindo. mũciĩ, ĩ, Gũcenjia gacati. Ũgwĩciragia one rĩngĩ no ũgũre ona kaburoti, kuongerera kagombe. Ĩ, ũgakora gũtirahotekeka, ũtũũro nĩ ũritũhire mũno. Na ũyũ ti ũthuthuria wa Kamau na Njoroge, ona ti wa ngathĩti ĩno ya Nation, ona ti wa Itũ Inooro. Nĩ ũthuthuria ũrekirwo nĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩrathiĩ kũndũ na kũndũ, ĩrakora mĩciĩ mĩingĩ, Njoroge, nĩ ĩtobereire mathĩna-inĩ ma wagi wa mbeca. Stress nĩ nyingĩ mũno cia mũtũrĩre nĩ tondũ wa mĩtaratara ĩmwe mĩritũ mũno ĩrehetwo nĩ thirikari, nĩ thirikari na njĩra ingĩ citaramenyekana igatumĩrĩria nako. To tarĩu kũratuĩka atĩ ta mũbango ta ũyũ mwerũ wa kũrĩha university rĩ, kũroria atĩrĩrĩ, mũbango ũcio nĩ ta ũgonyetwo nĩgetha ũhinyĩrĩrie mwananchi. Na Skewed, yes. to determine. Ta rĩu ũngĩthiĩ page 4 rĩ, tũrore mũbango ũcio ũrerwo rĩ, ambunge nĩ maraugire mũbango ũcio ũretwo MTI. MTI nĩ kuga means testing instruments, ũrĩa thirikari ĩkũhũthĩra kũrora gĩthomo gĩkĩ kĩa university gĩkũrĩhwo atĩa, ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ũhoro wĩgiĩ nyũmba ici ciragĩakwo. Ta rĩu Njoroge, nĩwona nĩ tũrengagwo mũno mũno, hatũraria ũhoro wa andũ andĩke. Mũcara waku thirikari nĩ yũĩ. Rĩrĩa ũkũrengwo mbeca ici cia thibitarĩ, makona ũrengagwo cigana, tũrengagwo 2.5%. Haya, tũbeca tũu tuothe ũrengagwo nĩ tuonagia thirikari atĩ Njoroge wa Gĩthĩnji ena ũhoti wa gũthomithia mwana university. No mũndũ ũtarĩ mwandĩke rĩu tũngĩmenya atĩa na ũmenye kũrĩ andũ andĩke mathũkũma mbia nyingĩ ona gũkĩra ithuĩ tũrĩhĩtwo mũcara? Nĩkĩo thaa ici ambunge marathire kũrora mwena wa andũ arĩa andĩke wĩra, na nĩkĩo harerwo the slowdown was more pronounced in the formal sector, ĩti ithuĩ. Tondũ ithuĩ nĩ tũrengagwo. Than in the informal sector. Mũndũ ũtarĩ mwandĩke, mũndũ Mũndũ ũtarĩ na salary. wĩyandĩkĩte one nĩ hinya mũno. Acio ti ahinyĩrĩrĩku, arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte nĩ mũndũ wĩna mũcara. Na nĩkĩo tũrerwo haha ritho rĩikagio harĩa mũcara-inĩ waku, hakoneka ũcio no ahote na ta rĩngĩ. Nĩ wega ũmenye haha na ta rĩngĩ ũyũ wĩ mũcara ũyũ ũrĩhagwo mũico wa mweri ndarĩ kĩndũ atigagia. No aya mũndũ rĩngĩ wĩyandĩkĩte rĩ, nĩ ahotaga gũtigia mbeca ciake, tondũ kaingĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, mũndũ wĩyandĩkĩte rĩ, harĩa araima rĩ, harĩa wĩra wake ũrĩ nĩ harĩa aikaraga. Niĩ Ithuĩ tondũ- kaingĩ andũ a kwandĩkwo, ũthiaga kũrĩa mũkwandĩki wĩra wonekera. Niĩ tondũ nĩ ndĩ arata a mĩena yerĩ rĩ, no ngwĩre itekũmanĩrĩra marĩtwa, andũ arĩa meyandĩkĩte me mbeca, tondũ nĩ ndĩkĩmonaga ũrĩa macabuaga bypass, me mbeca gũkĩra andũ a kwandĩkwo. Na tarĩu Kamau he kĩgo wagweta gĩa bata mũno na twagĩrĩire kwĩyũria. Tarĩu rĩ, ũkoraga tarĩu mũndũ andĩkĩtwo wĩra gũkũ Nairobi rĩ, ũrabocwo gũkombora nyũmba nĩgetha ndũkarĩhe tigiti, one na ũgacoka bado no ũra maintain gwaku mũciĩ gĩcagi. Ĩĩ. Ũguo wĩna mĩciĩ ĩno. Ĩrĩ. No rĩu mũndũ kaingĩ wĩyandĩkĩte rĩ, Ĩĩ. akoragwo tu na mũciĩ, akoragwo e harĩa wĩra wake ũrĩ. Ndĩ na mũndũ iteũtinda ngĩmuonĩrĩra rĩtwa, ũrugaga keki, githĩ ti kwĩyandĩka yandĩkĩte? Mũndũ ũcio wĩtĩkie kana ũrege, keki ciake acikuaga na V8, agĩtwara ma supermarket. Acoke aciendia atĩa? Kaĩ ciendagio atĩa? Keki ciake akuaga na V8. Karĩ keki high end? Nĩ keki njega. Keki- But either way, guo tũkĩaria marĩ ĩtũrorete nginya na mwena ũcio ũngĩ, ona ndingĩa kwĩyandĩka rĩ, nao maraigua mahinyĩrĩirio nĩ rĩrĩ, nĩ kũritũhĩrwo nĩ ũtũũro, nĩgetha rĩrĩ ango kanyamũ karĩa aratigagia nĩ nako nĩ karakuo nĩ magoti. Rĩu rĩ, ambunge nĩ maragĩkire ũthuthuria ũcio na marakora rĩu nginya ũhoro ta ũyũ tũraumire wa NHIF, tũrathiĩ SHIF, nĩ ũratũma kanyamũ karĩa mũkenya aracĩvaga, kanyamũ karĩa areigagĩra, gagakorwo gagĩthiĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ wagi wa mawĩra. Wagi wa mawĩra kana andũ arĩa marutaga mawĩra nĩ wĩikaikũrũkĩte, tondũ ta rĩu nĩ tũrerwo haha atĩ the average real wages in the private sector decreased thĩinĩ wa mwaka wa 2020 2023, thĩinĩ wa public sector dropped. No ningĩ riboti ĩyo hena kaũndũ ĩronania atĩ thaa ici andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra Kenya nĩ andũ mirioni 20. Arĩa mandĩkĩtwo wĩra, Ĩĩ. kana nĩ informal, kana nĩ mũndũ ũtarĩ wĩra ndarĩ. Ĩĩ. Kenya kwĩna andũ aigana? 55. Tũkĩtwo andũ ta mirioni 50. Koguo twĩ mirioni 50. Yeah. Nĩ tuge kĩndũ ta angĩkorwo nĩ 20 million yandĩke rĩ, gwatigara thate. Ciana nĩ ta cigana iria ciĩ thukuru kuma university Ciana gũcoka na thĩ? ciana nĩ nyingĩ. Nĩkinyĩte 20 kĩndũ? Ĩĩ, ciana nĩ Nĩcio nyingĩ. Ĩĩ, ciana twĩ nacio, Njoroge. Ĩĩ, by then ndĩrarĩ gataka ndĩracemania na twana tũingĩ tũkiuma cukuru ĩ. Ũndũ ũcio ũrangenirie mũno. Twana tũkiuma. Ciana twĩ nacio. Koguo andũ arĩa rĩngĩ matarĩ na handũ mũndũ arokaga rĩ, marĩ o kuo, no ti aingĩ ũguo. Arĩa ma handũ marokaga nĩ aingĩ. He kĩndũ kĩrĩa kwĩna thĩna rĩ, nĩ atĩ thirikari ona ĩgĩcaragia mbia rĩ, njĩra ĩrĩa ĩracaria nacio rĩ, nĩ imwe nĩ irahinyĩrĩria akenya. Makakorwo matirĩ kĩndũ mareigĩra. Nĩ tũthiĩ page 3, ndeto cia matatũ, na nĩ ndatũmĩrwo mbica ya ngari ĩrĩa ikanga rĩratuĩrĩire Charity Kagirimata. Tũkĩaria ndeto ici cia matatũ, ngari ĩyo nĩ ya kũndũ gũgwĩtwo NNK Shuttle, NNK Shuttle KBG. Namba icio ingĩ ndigũcianĩrĩra. NNK Shuttle KBG maratuĩrĩire mũruna witũ gũkũ wĩra-inĩ Wĩtagwo mata. Charity. Ĩĩ, makanga aramũtuĩrĩire kĩrũndo kĩnene mũno kĩa mata nĩ tondũ Wa wa kuongerera gũkĩangĩra fare. mũndũ gĩtĩo. Na nĩ kuongerera fare. Na nĩ tigiti arongereire. Orio nĩkĩ gĩtũmi aramũtuĩra mata. Njoroge wa Gĩthĩnji, mĩaka 21 mĩthiru, ndereba ũgwĩtwo James Gĩtaũ na ikanga rĩake rĩretwo Cyrus Ndung'u nĩ matuĩrĩirwo kĩoho njera kĩa maica nĩ ũndũ wa kũraga mũthii harĩa Allsops, Thika Road, Nĩ ũndũ wa 21 ciringi years ithano. ago. Nĩ ũndũ wa ciringi 5. Moranirie ciringi ici 5. Gĩtaũ na Ndung'u makĩrumia mũthii ũcio tondũ nĩ aga ciringi 10 cia kũrĩha kuma Huruma roundabout nginya Allsops. Kwarĩhagio ciringi 10. Tondũ ikanga nĩ rĩongerera ciringi 5, mũthii ũyũ ndarĩ na ciringi 5, na ndũkaire ciringi 5 nĩ ciagaga. Ĩĩ, we ndũkaige atĩ ciringi 5 nĩ nini. Rĩrĩa ciagire na tiguo mamwĩrĩte, akĩingĩra ndereba na ikanga makĩmenya ũyũ nĩ tũkũhũra. Na Kamau, reke ngwĩre, tiga rĩu ciringi 1 kana ciringi 5, ona ngiri, ona milioni 1, ndwagire kũraga mũndũ. No rĩu haha kũratuĩka atĩrĩrĩ, kũrĩa Gĩthumo, Romano Duor ũngĩ nĩwona ũcio aima acio maima acio i a matatu conductor is serving a 30 year jail. Taigua. Ikanga rĩa matatũ rĩgwĩtwo Roman Oduor kũrĩa Gĩthumo for pushing a passenger out of a moving vehicle to his death following a quarrel over 10 shillings. Nĩ ohirwo kĩho kĩa mĩaka 30 njera kũrĩ mwaka wa 2018 nĩ tondũ wa gũtindĩka mũthii, gũikia mũthii nja wa ngari ĩgĩthiaga, mũthii ũcio agĩkua, atĩ tondũ nĩ magucanĩria ciringi 10. Nĩ gwekire atĩa? Mũthii ũcio anengerire ikanga rĩrĩ rĩgwĩtwo Oduor ciringi 100. Handũ amũcokerie ciringi 90, akĩmũcokeria ciringi 80. Rĩu nona kuge fare nĩ ciringi 10, tiguo? Ngũnengere 90. Koguo ngũnengere 100, ithuĩ ũkĩnjokagĩria ciakwa 90. Akĩrenga 10 extra. Njoroge, gũkũ Nairobi nakuo rĩ, ndereba wa matatũ ũgwĩtwo Edward Kamau na tũtitarainie rĩ, na ikanga rĩake rĩgwĩtwo Meshaki Mwangi rĩ, na ikanga rĩngĩ rĩretwo Nicholas Chege rĩ, nĩ mohirwo maica nĩ kũrĩ mwaka wa 2014 kũrĩa Gĩthũrai. They violently robbed and sexually assaulted a female passenger. Very good. Story ĩno ndamĩririkana Very harĩa good. Gĩthũrai. Very good. Ithe tiwe marutire, mamũrutire nginya nguo? Ĩĩ, makanga maingĩ kana aruti aingĩ a wĩra wa matatũ rĩ, me njera na angĩ mena macira igoti-inĩ nĩ tondũ wa kũhũra na kũnyarira athii. Ta rĩu nĩ tũke harĩa Ũthĩrũ, ikanga rĩretwo Austin Arero. Ena cira mũritũ mũno wa gũtunya mũthii ciringi 16,000 na thimũ. Na thimũ harĩa Na menya Ũthĩrũ. rĩu nĩ robbery ĩyo, nĩ atiga gũkorwo ĩ kĩrĩa. Ĩyo rĩu nĩ robbery. Agĩcoka akĩmũikia nja wa ngari ĩgĩthiĩ, na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga meke ũguo. Ngari ĩgakũra na ndereba agetĩkĩra, ngari ĩgakũra, mũndũ agaikio nja, na andũ aya matithomaga na cioho ici, eh? Njoroge, guokire SACCOS nĩkĩ cia matatũ? Warĩ ũndũ mwega, no ũndũ ũyũ ndũteithĩrĩirie kũrehe discipline thĩinĩ wa ngari cia matatũ. Na mbathi cia Super Metro rĩ, nĩ hĩndĩ irarirwo na SACCOS director, nĩ hĩndĩ marĩrwo marĩhe igoti, marĩhe mũthii wĩtagwo Wairimũ wa Mũthoni wa Wacira ciringi 420,000 nĩ ũndũ wa ũrĩa mamwacotire. Nĩ nĩguo kĩ gwathiĩte Wacira nĩgetha mahĩtanie na ikanga rĩokire hĩndĩ ĩrĩa mbathi yacenjirie njĩra ya handũ hegere ngara ĩgĩthiĩ Thĩka, ĩkĩgerera ngara handũ hegerere Westlands. Ona macenjia ruti rĩ, mũtumia ũyũ akĩũria, kana mũirĩtu ũyũ akĩũria, akiuga aigwo hau harĩa nĩ tondũ ngari yacenjia ruti ĩrĩa ekũgera, akĩmera niĩ kĩnjigai haha. Ũrĩa akĩrega. Nĩwanyita? Na akĩrega kũmũcokeria cĩnji na amũnengerete ĩ 1,000. One. Nona kamũnengera 1,000, kangari karega na cĩnji, eh? The driver stopped the bus, went to the passenger's cabin and joined the conductor in pushing Miss Wachira out, causing her to fall outside the bus. Mai maja ai maja Wachira rĩ. Tabe, hold on, tabe ũrũgame atĩ ndereba oima gĩtĩ-inĩ Harĩa gĩake, ndereba akoragwo. Oka mbathi thĩiniĩ. Manyitanĩra na ikanga. Manyita mũtumia ũretwo Miss Wachira, mamũikia nja wa mbathi. Mamũkora enja rĩ. Mamũkora, mamũhũra. Ndũigua ũrĩa maraiga? They followed her outside. Ndũigua nĩ mamũikia nja? Mamuma Na nja. nĩ kũgwa gwa nja. They slapped her. Makĩmũhũra hĩ. Cia kĩmanyoko. Arũme acio erĩ makĩmũikanĩria bagi yake oya. On checking, she magĩkũra. found that 80,000 she had was missing. Ai na 80,000. Agĩkora 80,000 itirĩ bagi-inĩ, nĩ ciaiywo na arĩa anga na mũgathĩ. Ai na mũgathe wa 40,000. Atĩrĩrĩ, nĩ waigua nĩ aikio nja wa mbathi, nĩ ahũrwo na nĩ aiywo, agĩthitanga Super Metro. Na ndiũĩ nĩkĩ Super Metro ĩragwetanio na maũndũ maya nao, na niguo ndona marĩ andũ maramenya nĩkĩ mareka. Wachira agĩthitanga Super Metro nĩguo ndĩmĩtĩĩte ma, akiuga Super Metro ĩmũrĩhe mirioni 10, no Super Metro nĩ meteteire na mũtumia ũcio ũgĩtuĩka ekũrĩhwo 400,000 mangĩ ma 20. Ma 20. Njoroge, nĩ tume hau, nĩ tũthiĩ kũndũ o cira ũngĩ wa Super Metro wa ica ikuhĩ. Gilbert Ithuo araikirio nja harĩa Kahawa area kiumia gĩthiru e mbathi-inĩ cia Super Metro. His crime, nĩwe nĩkĩ ekire? He did not have 30 shillings to top up the 50 shillings he had paid as his fare to Thika town. The conductor rejected Thuo's plea that he had no more money to add. Tareke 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 ndĩũrie kĩũria kĩa ũrimũ, Kamau, tondũ rĩmwe mũndũ nĩ eũragia rĩ, kwagĩrĩire gũthiĩ atĩa ũkĩingĩra mbathi na ndũrĩ na mbeca iria ciagĩrĩire? Githĩ ndwerwo nĩ mbeca cigana? Tuge werwo nĩ ciringi 50. Waingĩra rĩ, na nĩ Ndũkĩarĩrie na thĩ, wĩna ndũkĩarĩrie cio. thĩ wĩra ikanga atĩrĩrĩ, na nĩ tondũ wa njĩra nyingĩ rĩrĩ ona iga nĩ ite rĩ, niĩ ndĩ na bĩ. Thĩna ũmwe ũkagĩra rĩrĩ, toĩ kana SACCO nĩ cieheririe ũndũ ũcio ũyũ ũrakwĩra tigiti rĩ, tiwe ũrĩkũrĩhia. Ndikana Ndanyita, njiguaga metagwo kamagĩra. that's a point, that's a point. Ũrĩa Arĩa maihũragia ngari tio marĩhagia. Tio marĩhagia. Okay. Mũndũ ũngĩ nĩwe ũrĩũka You are very gũkũrĩhia. right. No ũyũ ũrakũrĩhia nake rĩ, eta mũndũ ũrahũthĩra meciria rĩ, nĩ agĩrĩirwo gwĩkwĩra atĩrĩ, akorwo ndwĩ na cia kuongerera rĩ, gĩcuke icio warĩha rĩ igũgũkinyia hana, ngari ĩrũgame ume. No angĩkorwo na ũmũndũ makĩria rĩ, no agũkue. Tiga Mbeca mbeca na mũndũ. Ndona atĩrĩrĩ, Kamau, kũrĩ rĩu angĩ oru biũ na kũrĩa icagi-inĩ, tondũ tũgwĩciragia atĩ na gũkũ taũni gũkũ kwĩna mathĩna. Nona kũrĩa Kĩharũ he bamĩrĩ yakuĩrĩirwo nĩ andũ atatũ 2011 thutha wa fare yarĩ 300. Bamĩrĩ ĩno ĩkĩneana ciringi 1000. Yagiĩ gũcokerio kĩna nĩ andũ atatũ. Nĩ 700. Aca, andũ atatũ. Andũ atatũ igana igana ici aca ciringi 300 fare nĩ 300 kuma Nairobi nginya na kũu. O mũndũ o mũndũ kana? Ĩĩ, o mũndũ o othe? Mũndũ. Koguo rĩ, icio nĩ 900, magĩrwo macokerio 100. Ikanga rĩkĩrega kũmacokeria. Makĩrũa nĩ ũndũ wa 100. The matatu stopped at Ruiru bypass stage. Makĩrũgama harĩa Ruiru. And the crew called a group of men. Ikanga magĩta rĩu nyanake irũgamaga koguo gũcitarĩ na ũndũ wa gwĩka. Makĩrutũrũra andũ acio To atatũ. deal with the situation. Makĩmoraga. Ngai, makĩmoraga na ũmwe kwanja athire gũte o rũitũgitũ. Andũ a matatũ, andũ a matatũ. Rĩu kũratuĩka kũroria atĩrĩrĩ, tondũ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩoha andũ kĩoho kĩa maica na angĩ magatuĩrwo gĩkuũ nĩ ũndũ wa kĩĩ? Ka andũ aya matathomaga. Kamatathomaga, kaĩ makanga Ĩĩ. na ndereba matathomaga. Ta rĩu kũrĩ mwaka wa 2014, mũirĩtu wa mĩaka 23 nĩ oragirwo nĩ matatũ haha Kawangware tondũ nĩ magucanĩria ciringi 10. Kaingĩ nĩ mbeca iragucanĩrio. Na igoti he watho rĩratuire, mwambe mumenye, the court has ruled that matatu sacco managers are responsible for the action of their crews. Angorwo wĩ manager wa sacco, ũndũ wĩkĩke, ikanga na ndereba mangĩhia, onawe nĩ we nĩ ũkũrũgama wokũgĩrwo, mbaũ-inĩ. We nĩ Onawe nĩ wokũgĩrwo. ũkũrũgama mbaũ-inĩ. Na andũ aya matatũ nĩ mekwendwo mamenye ĩno nĩ biacara. Njoroge, nĩ ngari tũthiaga tũkagũra na rũni, tũkamanengera nĩgetha makĩone kawĩra ga kũruta. No nawe mwene matatũ rĩ, tiga kũhe andũ aku pressure atĩ no nginya hwainĩ mũrehe 10,000. Na we wĩ ikanga, na we wĩ ndereba, na wĩ mũthii, inyuothe nĩ mũrabatarana. Na mũgĩe ũmũndũ. Angorwo mũndũ arĩ na mbia cia kũigana rĩ, reke harĩa bĩa yake yakinyĩra rĩ, ũmwĩre aimĩre hau. Ta rĩu ikanga rĩrĩ rĩa NNK Shuttle rĩratuĩrĩire Charity Mata. Charity Kagiri nĩ mũndũ tũĩ tũrutaga wĩra nake gũkũ. Mata, Njoroge, mahana yerũ, mata macong'i mũno. Ah, tiga kuongerera. Mũndũ ũcio ona ũmbie ho, mũndũ ũcio nĩ agĩrwo erwo hatua iwe Rĩu gũtũma funzo nginya kwake. manager wa sacco yake agĩrwo. Yes, NNK Shuttle, mũrekire mũtugo mĩcong'i mũno. Mũndũ kuga ũmenye na ũmenye nĩ inyuĩ muongerera fare. Kaĩ andũ aya maturĩinagĩrwo. Kamau waiga fare nĩ 70, nĩ 70. Yeah, nĩ Ona ũngĩthiĩ 70. ũkore jamu ona kũngiura. Nĩ 70 ũrĩa ũnjĩrire ngĩingĩra. Na ndĩreririe andũ atĩrĩrĩ, kwaura rĩ, kwaura rĩ, ona inyuĩ muongagĩrĩra tigiti nĩkĩ? Yeah. Mũndũ ũcio nĩ handũ athiĩ ongererwo mũcara. Abu andũ a matatũ, barabara nĩ citũ ithuothe. Barabara nĩ ya Each other. mũndũ wĩna ngari, Na mũndũ tũraria ũrathiĩ ũhoro wa magũrũ, mũndũ wa makanga. nduthi, mũndũ wa mũithikiri. Tũraria ũhoro wa makanga na ndereba arĩa oru. Monaga barabara ta ciao. Tondũ gwĩ matatũ ũingĩraga ũgatiritwo wega na gĩtĩo. Ndaririkana No kũrĩ andũ oru. Nginya ndaririkana mũtigaire mĩcũkĩ, tondũ ũrimũ ta ũyũ ndũngĩekĩkaga mĩcũkĩ ĩho. Twagĩrĩirwo kũheana gĩtĩo barabara, muoyo wa mũndũ. Mũndũ arakua ciringi 5, Njoroge, mũndũ agaikio ngari ĩgĩthiaga. Ona members angĩ meku. Agacoka agakururio rami-inĩ. Ngai, kaĩ twĩ Haiti? Aya angĩ me ngari-inĩ meku nĩkĩ mareka? Ũngĩka atĩa? Ikanga no rĩkĩmũhote mũrĩ andũ tũ Ũngĩka 14. atĩa? Ikanga na ndereba mũrĩ andũ 14. Rĩu thĩna tũkoragwo kwa kĩrĩa, tũkoragwo Facebook, TikTok, thimũ-inĩ, tũkoragwo tũkĩoya thimũ-inĩ. video ĩyo, mũndũ agakururio, mũtumia arakururio rami igũrũ ũguo. Mũndũ araingatwo ngari-inĩ nĩ ũndũ wa ciringi 20 na gũtirĩ mũndũ ũraria. Tũthiĩ page 6. Kaĩ twathire bũrũri ũhana atĩa? Matithomaga aya. Nĩguo, they don't. No ũcio ũratwĩrĩire Charity Mata we. Etha mũirĩtu ũcio, angorwo nĩ inyuĩ, etagwo NNK Sacco. NNK Shuttle nĩ ya Caria mũirĩtu ũcio Kikuyu. mũmwĩre sorry tene. Tondũ ngiuma haha. Oi, tũthiĩ page 6. Mũkũmenya bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ wĩyathi. Ĩĩ, na gũtirĩ kwanja rĩu tiga ũguo na Kamau, na nĩngwĩra arũme na arũme mũnyite haha ma rekei ndĩmwĩre, watho ndũkoragwo wĩ favorable kũrĩ arũme gwakinyĩra kĩndũ gĩtagwo assault, kwanja sexual. Mũirĩtu angorwo arenda kũingĩra ngari, ta mwĩrĩre oro hau ũtekũmũhutia, ngari nĩyo ingĩra. Ũhoro wa kũhutagia mũndũ na gũkũ thutha ũkĩmwĩra ingĩra ngari, Oi. mũndũ ũcio angĩciria agũtware thĩinĩ. Ĩĩ, nĩ ũkauga harĩa ũtuĩrĩire. Tamaka nĩ ũkuohwo. Ũkĩhahutia. Tũthiĩ Tamaka page nĩ six. ũkuohwo. Arũme, moko ma maitũ mũndũ nĩ akũnjage ngundi. Ine Kamau, wona mũirĩtu mwega, tiga kũhutia. Kũnja ngu. Kũnja ngundi. Tũthiĩ page 6, tondũ mũthenya wa ira kanitha wa Anglican kũhĩtũkĩra Archbishop Jackson Ole Sapit, hĩndĩ ya igongona rĩa kwamũrwo kwa mũtungatĩri Jonathan Kabirũ Kariũki arĩ ta bishop wa gatatũ wa ACK Nairobi, nĩ araregire ateti marie kanitha-inĩ. Rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, Ira kũrarĩ na ateti marathiĩte thĩinĩ wa igongona rĩu rĩa kwamũrwo na gũkunũrwo, tuge gũkunũrwo kwa Bishop mwerũ wa gũkũ Nairobi, Right Reverend ũguo wamwĩta Kabiru. Na rĩu rĩ, mũnene wa kana mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ wa ACK etagwo Ole Sapit Nĩ araugire atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũteti ũkwaria ona higongona rĩngĩ ta rĩu rĩgũkorwo Nyĩrĩ mweri ũyũ tũrĩ, mweri 23, na gũtirĩ mũteti ũkaria kanitha-inĩ. Angĩkorwo nĩ woka kanitha na nĩ ũrenda kwaria, weterere gĩthomo gĩathira rĩ, harĩa njana na hau ũguo rĩ, no mũcemanie ngerereba-inĩ. Ĩĩ, no ũcemanie na raia na kũu. No marĩrie. Number 2, wĩ kanitha-inĩ no rĩtwa rĩrĩgwetagwo ũkoya guoko. Geithia andũ Kamau na guoko. Ĩĩ, Kamau geithia andũ na ũgeka ũguo, guoko. ũgaikara Ĩĩ, wĩvu thĩ. andũ. Aracoka arauga watwara mũhothi iganĩra, tondũ mũhothi ũcio ndũkwanĩrĩrwo. Gũtiragwo nĩ mbia cigana. Kanitha ndĩkũrega mũhothi, no ndũrĩanagĩrĩrwo watũhe kĩ. Na rĩu niĩ he kĩndũ Na kĩangenia. araugire nĩ ateti othe, to Kalonzo na Rigathĩ wa Gachagua, a mũndũ wothe mũteti ũrĩthia kanitha wa Anglican gũtirĩanagĩrĩrwo. Niĩ ngwenda ona gwitũ Catholic gwĩkwo ũguo. Na gũtirĩ kwarĩria andũ. Akorwo nĩ ũrenda kwarĩria andũ rĩ, mete harĩa kĩwanja. Kaigue tondũ kĩrĩa kĩangenia, as the worshippers clapped, Rĩrĩ andũ athii a kanitha marakĩhũrire arũmĩrĩri hĩ. Arĩa acirika arĩa mararĩ kanitha mũthenya wa ira merwo gũtirĩ mũteti ũrĩtĩkagĩrio kwaria kanitha-inĩ cia ACK nginya thutha ũyũ rĩ. Marahũrire rũhĩ, maraugĩrĩria, maragoca makenete mũno. Nake Sapit aroya mũrũgamo mũrũmu, aroiga atĩrĩ gũtirĩ ũkwaria. Na niĩ harĩa hangenia, we have already declared and we want to declare it today Nĩ twanĩrĩire na tũrenda gũcokera that giving in the Anglican Church will not be announced. Atĩ kĩrĩa wahotha kanitha-inĩ wa Anglican gũtirĩ kwanĩrĩra nĩ kĩ. Woka waheana milioni 20 kũu gĩtiranagĩrĩrwo, waheana milioni 10, waheana milioni, waheo ngiri na 500,000 kũ kanitha ũyũ ndũkũrega mũhothi. Mbeca nĩ mekuoya no matikua nĩ cigana. Rĩu Njoroge rĩ, rĩu haha hegũthiĩ atĩa? Tondũ nĩ waigua niĩ ngĩneana ndĩrenda kwanĩrĩrwo kĩrĩa ndaneana. Ĩyo nĩ hekũnyitana. Tondũ rĩu niĩ ona ngurubu-inĩ ingĩakorwo ndĩgũ kĩrĩa ndaruta rĩ, nĩ ngurubu nĩ nguma. No nĩ nĩ kĩrĩa- ũrakĩenda andũ o mũndũ nĩ kwĩ andũ angĩ mehithaga na mbeca ici ciake ci hamwe kĩmumu kĩa milioni 1, na rĩngĩ mũndũ arutire 200 na nĩwe ũraria mũno kũu ngurubu-inĩ. Ĩ ciringi nĩendaga kũgwetwo yauma igana atĩa? Ĩ nĩ wega kuga mũndũ The aruta church kĩ. will not be a place to advance your political and that's your politics, and that's this is not targeting those who are here today, but all politicians everywhere who will attend other services of at ACK churches. Kanitha ndũkũhũthĩrwo nĩ andũ a siasa, na to aya tu Kalonzo na Gachagua megũkũ kanitha-inĩ, nĩ ateti othe arĩa marĩthia kanitha wa Anglican gũtirĩ nĩ ũrĩgwetagwo rĩtwa, gũtambũrwo nĩ ũgũtambũrwo, no ndũkwaria. Wagwetwo rĩtwa Njoroge wa Gĩthĩnji, wave. Geithia andũ na guoko. Na Rũgama ũguo, guoko, geithia andũ, ĩ. waikara thĩ. Yes. That's a Akorwo nĩ good- ũkwenda kwarĩria andũ aya, mũcemani kĩharo. No nyende ona mathiko mahane ũguo, no nyende rĩrĩ siasa Andũ othe mũndũ- andũ wenda maracemania. siasa rĩ, wenda siasa ũgathiĩ ũgeta andũ kĩharo One. na ũkawĩta it's a One. political rally. Ũgetha gakari gaka goka gakĩanagĩrĩra. Kana ũkarehe matangatho gũkũ. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ aramwĩta mũcemanio mũnene mũno wa ũteti kũrĩa Gĩthũngũri Stadium. Na mũkiumĩra, tondũ mũkaumĩra tene nĩ ũndũ wa gũthiĩ gũkama, o mũndũ nĩ akaneo 3,000 3,000 cia ranji. Nĩ hega nekerĩrwo hau. Tondũ Kamau nĩ ndĩrathiĩ ngĩriacaga atĩrĩrĩ, thikũ ici ndũrĩ ũndũ ũngĩka wĩhithĩte. Ndũrĩ ũndũ ũngĩka no na ũrĩa mũndũ tene ũrekaga kĩũndũ wĩhithĩte na kũu. Akenya nĩ ogĩ mũno. Tondũ Njoroge, tũthire kanitha kũhoya Ngai, tũtinoka kũgoca mũteti, tũtinoka kũigua na gũkuona ũrĩa waragia na ũrĩa ũrumanaga na gũcinũrana. Tũkire kũgoca Ngai na kũhoya Ngai witũ. Na ateti nĩ ogĩ mũno, nĩ ũrĩa arũgama yugithagia. Ndikwenda gũkĩaria ũteti tondũ twĩ kĩgongona-inĩ, no nĩ nguga kaũndũ. Rĩu kaũndũ kau arenda kuga rĩ, nĩko gathũkagia. Na matige kwanjagia na ũrĩa twanjagia haha, mwathani, God is good, tondũ nĩguo manjagia. Agoke nyihĩtie mamũkona Ngai nĩ mwega. Tũthi page 7 nĩ ũndũ wa mathaa. Haya, page 7 tũrerwo atĩrĩrĩ, siasa citũ irathiĩ icenjetie, ndũkatue nĩ ũĩ siasa cia Kenya, nĩguo tũrerwo. Ndũciũĩ tondũ rĩrĩ, ta rĩu President William Ruto areta Raila atĩa? Prime Minister na my brother. Ĩ Rigathĩ wa Gachagua areta Raila atĩa? Nĩ handĩke. Ĩni Gachagua areta Raila our son. Haya. Raila is our son. Ĩ tene maretanaga atĩa? Haya, First Lady wĩtagwo Rachel Ruto rĩ, ũrĩa marathiaga mahoya na Dorcas rĩ, rĩu mũthĩ mena ũ? Pastor Dorcas mutumia wa Rigathi wa Gachagua, ũmũthĩ Rachel Ruto mutumia wa President William Ruto arathiĩ mahoya na Aida Odinga na Joyce Kithure. Ũguo nĩguo gũthiaga. Nĩwona ciaca cia Kenya, mũtaaramu ũmwe ũretwo na nĩ ngũmwetha, ũretwo Mũrĩithi Mũtiga. Mũrĩithi Mũtiga arauga atĩrĩrĩ, ciaca cia Kenya ihana karatathi gatarĩ kandĩke ũndũ, no kandĩkwo anything anytime. Na wahota kuga ũndũ Monday na woneke ũkiuga ũrĩa kũrendwo, na Friday gũgĩtuka wiki ĩyo ĩgĩthira, we nĩwe ũmenetwo biũ. Na tũrerwo haha atĩrĩrĩ, ciaca Njoroge ti rũciũ, nĩ ũmũthĩ. Nĩ ũmũthĩ, nĩ kĩrĩa mũrona ũmũthĩ kuma kũrĩ thirikari, nĩ kĩrĩa mũrakama ũmũthĩ, ti mĩaka ĩroka, nĩ rĩu. Nĩwaririkana twarĩtie mana nĩguo ngathĩti ĩraiga Gachagua nĩ arumagia bamĩrĩ ya Kenyatta mũno. Taiguo ngathĩti ĩraiga atĩrĩrĩ, today Mr. Gachagua would do anything to be in good books with Kenyatta. Ũmũthĩ ũyũ Rigathĩ wa Gachagua na ĩkĩũrĩa othe kũngĩhotekeka aiguĩke na amũkĩrwo kwa bamĩrĩ ya Kenyatta, no nĩ maregete. Na kũrumia bamĩrĩ ya Kenyatta nĩkuo kwamwakire kĩũteti, tondũ Gachagua yakire na kũrumia nĩguo na ngathĩti kũhũra yandĩkĩte. Bamĩrĩ ya mũthee. Haya, nake Ruto noigua arumagia Raila. One. Rĩu ũmũthĩ me hamwe. Gachagua thikũ icio ona areta Uhuru wa Kenyatta our leader, our king, na ageta Raila our son. Rĩu kũracoka gũgatuĩka atĩrĩrĩ, tondũ nĩ gũkũrehwo finance bill ĩngĩ rĩ, Akenya Ĩgũtwarithia nĩtũreharĩria maũndũ. Naguo bũrũri ningĩ bũrũri ũkwĩgarũra atĩa kĩũteti in the next near, nĩ tuge kĩndũ ta mĩeri 5 ĩgũka. Ũguo na njĩra nguhĩ tũrerwo ũteti wa ira ti wa ũmũthĩ. Na ndũkeganithie nĩ ũĩ ciaca ndũĩ. Ndũĩ. Na tũrerwo 1964 ũrĩa warĩ prime minister wa bũrũri wa United Kingdom he ũndũ oigire, "A week in politics is a long time." Kiumia kĩmwe ũguo ũteti-inĩ, na ũteti nĩ kĩrĩa mũraona ũmũthĩ, nĩ kĩrĩa mũrarĩ ũmũthĩ, ti mĩaka ĩno ya kwĩrĩrwo, nĩ kĩu mũrareherwo ũmũthĩ ũcio. Ĩyo nĩyo siasa, nĩ ũmũthĩ. Siasa cia Kenya ti cia rũciũ. Njoroge, nĩ tũrĩkanie thaa ici, ũthi kũrĩa ũrathiĩ, tũthi page Thikĩrĩria. 8. Mũndũ ũgĩtwo Okiya Mutata nĩ wamũririkana? Ĩĩ, ndamuona. Eyakire nakĩ? Eyakire na gũtũra thitangaga thirikari na kwĩyoha mĩnyororo. Taiguĩra ngathĩti na ngathĩti ĩno mandĩkaga gĩthũngũ gĩtarĩ gĩa gũcinũra, atĩ he forged a career as a public interest litigant. Yes, ethondekeire rĩtwa na njĩra ya Ũthĩ yohaga manyororo harĩa. One. Ĩ. Akoneka nĩ atetagĩra mũingĩ, akorwo mwena wa mũingĩ. Arenda kũrũgama gĩtĩ gĩa president. Mũndũ ũngĩ enda kũrũgama gĩtĩ gĩa president, ũrĩa watongoririe bũrũri na judiciary gũkanja gĩthurano gĩa Uhuru Kenyatta 2017, nĩ anake nĩ aigĩte nĩ arenda kũrũgama. Ngaririkanio ciugo ũcio etagwo David Maraga. David. Ngaririkanio ciugo cia senator wa Uasin Gishu Jackson Mandago, ũrĩa woigire ũteti tũwĩige kũ? Ngoro mahũri-inĩ, ndũkaige Nĩgetha. ngoro-inĩ, ũige mahũri-inĩ nĩgetha wahihia rĩ, ũkaima. One, ndũkaige maũndũ ma ciaca ngoro-inĩ, ndũkamene mũno na ndũkende mũno, amu marathiĩ makanyitana, we watigwo ha. Tũthiĩ page 15 nĩ ũndũ wa mathaa. Ũgũtigwo ha manyitana. Page 15, Njoroge, nĩ ũrĩa broker citwĩkaga, broker. Kamau, gũtirĩ kĩndũ gĩa bata thĩinĩ wa value chain ta broker, no rĩu thĩna wa broker nĩ atĩrĩ, nĩ itũmaga kĩndũ kĩongererwo na kiume goro ũrĩa ũtagĩrĩire kana thogora ũrĩa ũtagĩrĩire. Na broker stock yao nĩ memory. Ndũgakora broker, Njoroge, aigĩte kĩrĩa bata tu nĩ kũririkana. Tau tũrerwo haha broker cia irio. Mbica ĩno mũrona haha, mwĩroreri, nĩ ya camba ya mboga kũrĩa Moro. Ici mboga nĩ gũthũka irathũka. Nĩ gũbutha ici, nĩ gũbutha igatuĩka igatani white, nĩ gũbutha i. Njoroge, mboga ĩno Oi. ĩrendio ciringi 1. Mboga? Mboga. Ũmũthĩ? 1 shilling. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ na FH athiĩ oe mboga icio acirehe Kiambu? Agereire kũ? Tondũ thĩna wĩha? Broker ekũhũrwo mũno, ekũhũrwo mũno mũndũ ũcio wĩna FH. Rĩu rĩ, mboga ĩno Moro ĩrendio 1 shilling na tene ĩraumaga 100. Broker mathia makĩhũraga, makĩhũraga, makĩhũraga. Ta rĩu mekĩte ũguo ĩ, ngathĩti-inĩ ĩroiga, thome na gĩthũngũ taũre. The brokers are buying cabbages at throwaway prices. Tamaka broker aya mathiaga makagũra mboga citũ gũkũ mwena wa Moro na tarĩ thogora wa gũte, tarĩ mbũri nguũ. Yani ta kĩndũ gĩgũkua marĩe. Only to sell them at much higher rates in urban markets. Ĩ, nĩ moka gũtwenderia goro, gũtakĩrĩ mboga ũngĩona na thĩ wa ciringi 50 gũkũ Kiambu. We have no choice but to accept their offers or the cabbages will go to waste. Na twarega kũmenderia tigũthũka ithũkaga. We are being exploited. Nĩ gũthũkire, nĩ tũranyarirwo. By the brokers. The middlemen nĩo acio control the food market. Acio mabroka nĩo makontrolaga ũrĩa mbeca kana irio ikũgũrwo. Dictate prices, manipulate supply and create artificial shortages. Mathia moka na guku mo ine oka guku Kiambu taruo kwa thoko ya Kiambu ĩtagwo Kangangi kana ya Ruiru kana ya Gakere. Gakere nĩ thoko yako ya Kangima. Oh, ĩtagwo Gakere. Ngo ndirahitia na andũ a Gakere arĩa mendagia hau geire kai. Kũrĩa kwa mheshimiwa. Makamenya atiriri, moka makera andũ a Gakere atiriri kana andũ a thoko yothe ona ya Mũkerenjũ, makera andũ atiriri gũtirĩ mboga, mboga ciagĩte. Macoka mathi na kũrĩa kwĩ mwendia wa mboga makamwĩra atiriri, woi mboga ona itira ona twĩna nyingĩ mũno tũtirĩ na gwa gũtwara. Njoroge gũtirĩ wĩra wĩ mbeca ona ti kũrĩma, nĩ tokorwo wĩ broker wa irio icio irarĩmwo. Ũrũrage matũra-inĩ ũkĩmenya nĩ hĩndĩ Kamau marahanda mboga, nĩ hĩndĩ Kĩũnyũ mahanda waru, nĩ hĩndĩ Nagi arahanda karati, nĩ hĩndĩ andũ a Kĩmana na Kagio mahanda nyanya. One ũgataimithia mĩeri 3 ĩgĩthira rĩ, waru cia Kamau nĩ igũkorwo ci tiarĩ, mboga cia Kĩũnyũ igũkorwo tiarĩ, rĩu ũke ũgoka. No ndũrĩ warĩma. Ũtindaga kambĩ ũgĩthoma ngathĩti. Wetereire andũ makarĩme maenogie mũgũnda. One. Yes. Ũtindage mawe mũgũnda, broker ĩgoka ĩkoya waru icio ciaku, agathiĩ akeguna nacio. Agathiĩ agateithĩka nacio. Ta Tũgwĩka thikĩrĩria atĩa na broker nĩ a very important component tondũ nĩo macaragĩria mũndũ thoko. Jacob Mwaura rĩ, ekire ũguo ĩ, arĩma tũboga twake rĩ, akĩmenya ici nĩ niĩ ngwĩtwarĩra thoko. Mwaura nĩwe ũcio akĩruta mboga Nyandarua acitwarĩte Mombasa. No muona Mwaura ikũrũkĩte na rori athiĩ Mombasa atwarĩte mboga ciake kuma Nyandarua. Rĩrĩa akinyire Mombasa rĩ, gate ya thoko ĩkĩhingwo. Akĩrwo no rori ndĩkũingĩra gũkũ. Akĩũria nĩkĩ? Akĩrwo ĩhĩ mũthee, Tiwe ũrehaga. We tiwe ũkũingĩria mboga Tiwe ciaku. ũrehaga. We tiwe ũkũingĩria mboga kũrĩa thĩinĩ. Tiwe ũrehaga. We reke tuwe mboga, we thiĩ harĩa ũkanyue cai, tũkũrehere mbia. Akĩmera acha ndingĩtĩkĩra ũguo. Niĩ nĩ niĩ ngwendia mboga ciakwa. Akĩrwo mũthee no rori ndĩraingĩra. Mboga itirathũka. Thikũ 3 igĩthira, mboga icio ciothe igĩthũka. Tiga ũguo, Ciarĩ waste. nona Naroko kũrĩa wendete, na nĩ wendete Naroko mũno mũno mũno. Naroko rĩ, nĩ gwakwa kũu. Kĩmera gĩkĩ kĩrarĩ kuo rĩ, nĩ maragethire mbembe nyingĩ. No nĩ broker ũrĩa igwĩka. Broker cirekire ũguo, cirathiĩ kũu Naroko. Cirathiĩ kũndũ gwĩtagwo Western na kũrĩa Rift Valley. Magathiĩ Strategically Yes. waiting for Narok farmers to become desperate. Igua mangai. Aya manyarirĩke mathĩnĩke ngoro ciao. Nĩigua broker ũrĩa ci njũru, ta igua mwĩroreri tondũ tũtikerwo nĩ broker tũrathũkĩria rĩtwa. Naroko maragethire mbembe njega mũno tondũ mararĩ na kĩmera kĩega. Broker ikamenya twathiĩ Naroko rĩu kwĩna mbembe nyingĩ rĩ, tũkwenderio raithi. Tũtikũhota kũcigũra ũrĩa tũrenda. Twambe twĩthithie na gũkũ ũguo Rift Valley na twĩthithie na kũrĩa ũguo Western. Tũgũre kũrĩa nĩgetha aya mage gwa kwendia, manjie gũtwĩtĩra. Matwĩtĩre tondũ nĩwona mũndũ angĩgwĩtĩra kĩndũ ũgũraga ũrĩa arendia. Arendia. We ũrenda. Broker cithiĩ igeka atĩrĩrĩ wangĩthĩnji ndeto ingĩ ci haha. Makauga kwanja ona mboga cia tuge for example cia kwanyu Nyandarua. Cina igunyũ. Na nĩ maheni. Atĩ ona waru ũcio Kamau ararĩmire rĩ, arakĩrĩmire kawaru koru mũno karetwo ndera mwana. Ona agagũthũkĩria nĩgetha ũgwe mbei. Ona ũguo wagweta nginya kwanyu Nyandarua nĩ kũragwetwo mũno. Ũguo wanjĩra atĩ we ũngiuga ndũkwenda kũhũthĩra broker ũkwenda gwĩtwarĩra mboga nginya marigiti, ma ndũngĩciendia. Ndũngĩingĩria. Ĩyo rori ndĩngĩingĩra harĩa. Nĩ katero. Nĩ katero na nĩ njũĩ mũhau ndikũma. Tondũ kũhũra tondũ ũmenye ta rĩu nĩ tuge ndona atĩrĩrĩ, Kamau ena mũgũnda wa ĩka 5 harĩa engineer. Nĩ agetha waru, karati na mboga. Twathiĩ kũgũra kuo atwĩra ndegũtwenderia tondũ tũragũra ũru twĩ broker. Twamenya aratwara marigiti. Gathimũ. Ngari ndĩkarĩ kũ na ndũngĩingĩria. Ndũngĩingĩra, ndĩngĩingĩra hau. Hendaga ũkamatigĩra mendie. Rĩu ũngĩka atĩa? No matigĩre mendie makũrĩ. No ĩmagũra ta mbũri ya gũkua. Ũcio nĩguo thĩna. Thĩna wa bũrũri ũyũ nĩ mũhinyanĩrĩrio, gũtirĩ mũndũ, they don't care about mũrĩmi. Ta rĩu tũrerwo haha atĩrĩrĩ. Ndaigua, if you try to bypass them ũngĩgeria and sell directly to traders, atĩ we nĩwe ũkwĩyenderia we mũrĩmi. The brokers retaliate by blocking access to major buyers. Yes. Ũhingagĩrĩrio njĩra ciothe. Ndũngĩkinyĩra mũgũri. Tarĩu ũgakora andũ arĩa nona nginya mbembe, nona nginya ene ithĩi cia mĩtu, aya mathondekaga mĩtu, irio cia ng'ombe, ndĩramona na nĩtũronete hĩndĩ ĩngĩ kũrarĩ na kaũndũ kegiĩ ũhoro wa mbembe kũgũrwo. Ndĩrakwĩra we Kamau, ndũngĩthiĩ ũingĩrie mbembe ciaku kũu. No mũrĩmi nĩ ma ndũngĩingĩria. Nĩ kũrĩ broker iria citonyagia ngari kũu. Yes. Na angĩhũra thimũ ona mbembe ciaku iregetwo. Ũirama nĩ igũtonyio. Kwanja mbembe ciĩragwo cina moisture. Mbembe ĩna maĩ maingĩ. Na aflatoxin. No na rĩu mũrĩmi haha angĩteithĩka na rĩrĩ, wa mbere thirikari yoe makinya marĩa magĩrĩire. Tau tũrerwo haha atĩrĩrĩ, while shortages, while a well functioning agricultural marketing system should ensure fair prices for both farmers and consumers, in Kenya the lack of a streamlined market structure creates a breeding ground for exploitation. Brokers dominate the supply chain, dictating what farmers get and what consumers buy. Pay. Yes. No anyita mundu wi haha gatagati no urauga murimi ukurihuo ki, we nawe muguri wa kindu giki ukuriha ki. Ũkũgũra atĩa? Na rĩu ũmenye ũcio Broker nĩ thĩna. arĩmire rĩ? Ũcio nĩ thĩna. Mũrĩmi end consumer nĩ niĩ ngahinyĩrĩrio, na mũrĩmi ũrĩa wahandire akahinyĩrĩrio. Haya, undu ucio ungi wa githinji, nĩ tũrabatara kũgĩa na industrial parks na cold storage facilities. Very good, very good. Mboga ĩno itũ rĩ, iria rĩrĩ ritũ rĩ, nĩ ha tũngĩiga rĩoka kwa ũingĩ. Tweterere nginya hĩndĩ ya gũgakorwo gũtarĩ na ũingĩ, tondũ One. gũtikoragwo throughout. Nĩgetha twendie gabaita. Rĩu tũrakĩrwo haha mũrĩmi nĩ arakaya mũno. Arĩmi kũrĩa major agricultural counties, Nyandarua, Laikipia na Narok, twĩna thĩna mũingĩ mũno. Nĩ twagĩte wa gũtũigua makaya maitũ, Njoroge. Tũtiraiguo, thirikari ĩtũrage twĩraga twĩraga na ndĩreka ũguo. Nake mũrĩmi njũke kũrĩ we, na inyuĩ arĩmi nĩ mũkwendwo mũnyitane, ona kaba basi broker ĩgĩkorwo nĩ ũmwe wanyu. Ta rĩu arĩmi a waru mũngĩnyitana na mũnyitane na mũnyitane ũrĩa kwagĩrĩire. Na rĩu thĩna rĩ, kang'ethe wakwa nĩarĩkatirwo cukuru na ndĩna tũwaru, niĩ nĩ ngwendia. Gũtingĩgiria mũndũ kwendia ũrĩa arenda kĩndũ gĩake. No mũngĩnyitana no mũhote kũgĩa na mũrũgamo ũmwe mũrĩ arĩmi a kĩndũ kĩu. Nĩguo ndĩroiga, Njoroge. No mũnyitane mũrĩ arĩmi a kĩndũ kĩu, ona mũgũre ma container mwĩthondekere gwa kũheheria irio cianyu. No thĩna witũ Gĩkũyũ rĩ, tũtiendaga kũnyitana. Thĩna witũ mũgĩkũyũ nĩ macindano tũkoragwo namo nginya kũrĩa matũũra-inĩ. Atĩ arendirie waru ciake atĩa, atĩ rĩu icio mboga rĩ, nona no mũngĩnyitana arĩmi a kĩndũ Mũkona fulani. Card room, card room ithĩtio cold room. One. Card room, mũkorwo na card room muge atĩrĩrĩ, waru ici citũ handũ wa tũciendie hathara rĩ, reke tũcige. No thirikari yagĩrĩire ĩkorwo ĩthondekete atĩ rĩu nginya ya county no ĩge arĩmi acio marehe waru na thogora mũnini, yani thogora mwega, no marĩhwo tũbeca tũnini metereire ikendio kwagĩra. Ta rĩu rĩ, no kũhotekeke tuge atĩrĩrĩ, tau ndĩrarĩ Gatanga, ndakwĩra ndĩrakũrire kũu makorobia, andũ maratura mbeca Nĩ piũ na mũrania na mũndũ ũgwĩtwo Amos Karanja wa Ndũng'ũ wa Knoxville. Ĩĩ, wa Ndũng'ũ tũrarĩ nake mũtaaramu, mũthuri ũgwĩtwo mũnyui wa njohi, mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo Kĩmata wa kuma kũrĩa Gatũ, tũrarĩ ngurubu Nĩ aheaga tũmĩkorobia twa hash twega mũno twa kũrĩa. Serious investors. Ũgakora makorobia kũu nĩ marahe andũ mbeca mũno, tondũ kũu nĩ kũrĩ ũrũmwe. Nonyita? No ũngĩthiĩ gũkũ kũrĩma gĩtoero rĩ, mũndũ arĩmaga na hĩndĩ yake na kĩgĩo. Rĩu mũngĩkorwo ta rĩu gwĩrwo atĩrĩrĩ, for example, kĩnangobu kũrĩrĩmagwo kĩna na kĩna, ona thirikari nĩ ĩkũhota kũmũhe ũteithio ũcio, nĩ ĩkũhota kũmũtũmĩra ataaramu. No rĩu ũrakora Kamau na ĩka yake ĩmwe rĩ, mboco hau, minji hau, mbembe na citiĩkaga wega hau, mũtaaramu egũka gũkũ. Ta rĩu nona gwitũ Gĩthũngũri, gwitũ Gĩthũngũri kwĩna indo ithatũ irarĩmwo. Ng'ombe. Ng'ombe, ngũkũ na ngũrwe. Tũngĩnyitana tũrĩ arĩmi rĩ, okay, ta rĩu a iria nĩ mateithĩtio mũno nĩ nĩ fresha, eh? Ĩĩ, na njoka ageithĩkĩre hau. Ĩĩ, geithĩka mũno njoka wa Gĩthũngũri Dairies. Ngũrwe nĩ marĩ nĩ mekwenda mathondeke kĩama kĩama kĩao, nĩgetha ona ngombe gũtwara farmers choice kana kũrĩ andũ arĩa marĩmaga kana One. mendagia rĩ, magakorwo maratwara me hamwe. One nigetha ona mũkĩgũra irio ici rĩ, mũrathiĩ kũmbagĩni mwĩ hamwe, ona no mũthiĩ ũguo mũgĩe na kanyamũ kanyu kamacini Gagũtukanĩria irio. gagwĩtukanĩria. Tondũ irio nacio nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩninaga andũ. Nĩona ingĩ no no ngenda kũcinda Gĩthũngũri, gĩtĩ gĩa Gĩthũngũri, tambia bangĩre arĩmi aitũ me irio cia ng'ombe, irio cia mahiũ. It's serious business. Ũngĩta gũteithia arĩmi a a Gĩthũngũri, irio cigwe cia ngũkũ thogora na cia ng'ombe na cia ngũrwe, ũgũkorwo ũnyitĩte more than 40% ya aikari a Gĩthũngũri. Thengio, no harĩa wakiuga ingĩenda kũrũgama nĩ ndingĩrũgama Gĩthũngũri-inĩ gwa thoni akwa, mũndũ arũgamaga ũthoni. Rĩu ndingĩũka kũrũgama kũu ũthoni. Niĩ Gĩthũngũri nĩkuo njiarĩirwo. We no ũrũgame rĩu na tũkĩria cia Gĩthũngũri rĩ, nĩ twageithio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Kang'ethe wa Kĩguro Twageithĩka. wa harĩa Gĩthĩka, aranjĩra Jumamothi rĩ, Nĩ agakorwo na igongona agĩtuĩka mũtonyi wa ũndũire witũ. Jumamothi na mweri 22, igongona rĩgakorwo harĩa Bishop Jenga Primary School, Gĩthĩga, Gĩthũngũri. Ndahona. Nĩ igongona inene mũno, nĩ tũgathiĩ. Kang'ethe wa Kĩguru agĩtuo. Mweri cigana? Juma mweri 22. Ui, mweri 22 twĩna ũhiki wa rĩrĩ wa baba Ngaru ya Junior. Oh. Haron, Archbishop Haron. Githĩ ti ndũrĩ harĩa ũhiki Harĩa ũrĩkũ? rĩrĩ, harĩa thukuru wĩtagwo rĩrĩ, Kwambĩra. Kwambĩra. Primary. Kwambĩra. Hau Kuma hau. Kwambĩra. Kamĩrĩthũ Gũthiĩ Primary. Kuma Kamĩrĩthũ gũthiĩ Gĩthũngũri rĩ, nĩ ithaa. Tondũ ndaiguire ũru ndamicire rĩrĩ gũtuo ngamini kwa mũthuri ũgwĩtwo rĩrĩ Jenga Mabati. Nona Jenga Mabati. Ndaiguire ũru ndamici igongona. Rĩu rĩ- Rĩ no ngerie gũthiĩ. Rĩu niĩ ngatukania mothe tondũ no gachopa nguoya thiĩ kwa Ngaru ya Senior na nguthũke gwa Kang'ethe wa Kĩgurũ. No nyende kuona ũrĩa magongona maya mekagwo agĩtuĩka mũtonyi wa ũndũire wa Ũgĩkũyũ harĩa cukuru wa Bishop Jenga, Gĩthĩga, Jumamothi. Na tumi nĩ anũnga thoko ya Kangema nĩ Gakĩra, ti Gakere. Gakĩra, sorry. Gakĩra. Nĩ rĩtwa rĩkũrĩte, thengiũ mũno. One. Nĩ Gakĩra, andũ a Gakĩra arĩa mendagia kũrĩa Gakĩra rĩ, Gakere. Gakere ĩkoragwo ĩ Gakere Road kũrĩa Nyĩrĩ taũni, no Gakĩra, Gakĩra kũrĩa Kangema geire. Na broker, please, mũiguĩre arĩmi tha. Nĩguo. Tũiguĩre ithama, tũtigĩrie ikanyamu. Ĩĩ, reke matũtige mũrĩano ũyũ Gĩkũyũ Njoroge, na inyuĩ arĩmi mwĩtĩkĩre kũnyitana. Rĩu mũndũ aragũra nyanya goro ageciria mũndũ ũrĩa ũkũragia nyanya nĩ mũtongu, kumbe nĩ mũthĩni. Ah, indo ici iteithagia arĩa niĩ ona kaba gũtuĩka broker. Aca. Niĩ kaba nduĩke broker Cio ya kũrĩ kũrĩa waru. haramu mũrĩmi atũrage arĩraga mũgũnda citingĩgũteithia. No ndĩ mũrĩmi ũyũ ti kũbũcabũca gwa kwendia. Atangĩ atwara thoko ndangĩendia. Nĩ manyitane nĩguo ndĩroiga arĩmi aya maiga matikwenderia broker. Yes. Na makorwo na card room yao. Yes. You are right. Yeah. Na tũteithio nĩ thirikari gwĩka atĩ otherwise exploitation ĩno ĩ igũrũ mũno. Mũtigaire anjĩrire stock ya broker nĩ memory, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ tiga kũririkana mboga ya Kamau ĩgakũra rĩ, ĩgatuo rĩ. No wĩcirie ũngĩmakora kũrĩa na mĩthĩgi ũguo mĩgũnda-inĩ yene akĩrora kana waru nĩ ngũrũ. Na tũthimũ haya. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited, ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ngĩambĩrĩria thabarĩ yakwa ya kũgũra ploti nĩ ndetigagĩra mũno kũgũra mĩgũnda ĩtarĩ na title deed, no nĩ ndacokire ngĩona ploti ta ĩrĩa ndendaga yarĩ na ready individual title, kũndũ kwarĩ na aikari, ploti yarĩ hakuhĩ na bara ya rami, kũndũ kwarĩ na accessible roads, na kũndũ ndaheirwo payment plan ya mĩeri 6. Aya metagwo Amco Properties Limited. Aya nĩo endia ngũthi a mĩgũnda gũkũ Gĩkũyũ ndĩia. Nĩ mehokekete tondũ nĩ maproducaga freehold titles. Mĩgũnda yao nĩ ĩhutĩtie rami, kwĩna mathukuru, kwĩna maũndũ mothe, mena project ngũrani ngũrani. Namba ciao cia thimũ nĩ 0701 293 199. Site visit cikoragwo ci daily. Cerera wabici ciao harĩa Gĩkambura ũtwarwo site. At Amco twa aminika. Wamama oi! Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires, and adds meaning to our lives. People of influence. Happy International Women's Day from Viusasa. Oo mami agũtũmire tondũ ndangĩũkire. Wĩ mũruti wĩra wa mami no Kwĩganithia hau nĩ hega. Yeah. The next dollar billionaires in Africa will come from agri. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ andũ magatiga kũrĩa. So no nyende kũ encourage especially the mbeũ njĩthĩ. Ndakaĩire Jehova nake akĩnjigua na akĩhingia kĩrĩko kĩrĩa anjĩrĩire, nayo ngoro yakwa ĩgĩkena nĩ ũndũ ũcio. Nĩacenjetie kĩrĩro gĩakwa agagĩtua gĩkeno, nĩahumbĩte riri igũrũ rĩa maũndũ macio mothe anjĩkĩire, nĩacenjetie gĩconoko gĩakwa kĩrĩa ndarĩ nakĩo na agagĩtua ũira, na nĩkĩo ngũmũtũũrĩra tene na tene. Kwĩgwatĩra ndakaĩire Jehova ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 288 hash. Njoroge twacoka rĩera-inĩ. Nĩwageithio nĩ Honorable Stano Kim Ndageithĩka. Wa gũkũ Nairobi. Andũ nĩ mandirikania ngugĩte gakere handũ ha gakira nĩtwa rĩkũhĩngĩcĩte. Nĩ thiĩte thoko ĩyo wega biũ, koguo nĩ handũ ndĩramenya no rĩtwa ngahĩtia handũ ha gakere, handũ ha gakira ngaiga gakere. Thengiũ mũno. Nĩ wega Njoroge, ndĩrerwo nĩ yũri yũri atĩrĩrĩ, ona mĩtumba nĩ ĩrĩ broker. Ĩĩ, na maikaraga rĩrĩ mawĩra-inĩ mene, no wĩcirie nĩwe mwene wĩra, nĩgetha ũgĩthiĩ hau akwĩra madam ũrenda kĩ kaburana ga ciana, ũka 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 ũka. Nĩ ekwĩrĩtwo karendio 200 nduka-inĩ ĩrĩa, akũra kaburana kega haha karenda 300. Broker ĩyo ti njũru, ũcio ti mũru. Ũrĩa mũru nĩ ũyũ ũrathiĩ mũgũnda na agacoka akagiria nginya mwendia mũrĩmi ndangĩtwarĩra kĩndũ kũndũ, agathiĩ akagũra mboga kuma Moro ciringi ĩmwe mangai, na nĩguo Moro tũrĩ a thĩna, nĩguo thĩna ũrĩa wĩ bũrũri ũcio, agatũgũrĩra mboga ciringi ĩmwe, agathiĩ kwendia mboga ĩyo Mombasa ciringi 200. Iyo nĩ exploitation ihana atĩa? Mboga Njoroge tũracira wega, ndĩragĩthoma nginya message cia andũ arĩa maranjĩra ciothe ikirĩte. Nĩ ũraona ruo rũrũ mũno, twĩna ruo andũ a Moro. Yes. Mboga tũragũrĩrwo ciringi ĩmwe, mboga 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 nĩ na mũgakena mũno mũgĩciria gũkũ Nairobi. Mũndũ akena mũno gũkũ Nairobi akĩrĩa mboga. Mboga ciringi ĩmwe nĩguo Moro marendia. Gũkũ Nairobi ĩgakinya na 100. Na menye ndigwĩciria ngwĩciria cost ya mboga ĩmwe nginya ĩrĩke rĩ ndĩgĩkorwo ciringi ĩmwe na ĩkorwo ona ĩkorwo ona ĩkorwo no ga ciringi 10 kana kĩbaũ. Ũcoke ũnjĩre andũ acio tũkona mbia kuona cia kũrĩha chief, tũkona mbia kuona cia kũgata kandi ya thibitarĩ, angĩkorwo ndarĩma mboga mĩeri ĩna ndagũrĩrwo ĩmwe ciringi, ngathomithia mwana ũyũ rĩ Njoroge, ngagĩa mũbuto ũngĩ rĩ, kana ndigũtũra na ũmwe na iraka. Nĩkĩo ũrĩmi ũrarema. No ũrĩmi no wandĩke andũ arĩa othe matarĩ wĩra. Tũngĩthondeka ũrĩmi wega na tũ streamline nginya mawatho ma ũrĩmi gũkũ Kenya, no twandĩke andũ arĩa othe matarĩ wĩra. Na warĩmi tũnyitane, twĩtĩkĩre kũnyitana Gĩkũyũ, twendane to hĩndĩ. Na woria andũ mendanĩte mũno no indo maragĩa, no ithuĩ no gũthĩana. Kaingĩ ũngĩtuĩria broker ici nyingĩ nĩ maragia rũthiomi rũrũ tũraria. Akĩrĩ Gĩkũyũ gitũ, akĩrĩ nyũmba itũ, akĩrĩ ya Gĩkũyũ. Mũikaraga mĩkawa-inĩ ĩrĩa mĩnene na tũ toothpick. Mũndũ akwĩra hau aragũrire gĩtũngũrũ kĩeni ciringi 15, ciringi 15 kiro, arathiĩ arendia Lamu 180. Igai arathondeka, andĩka YouTube ndarehitha, agũrire ciringi 15 per kg, agĩcoka agĩthiĩ akĩendia 180. Aragũrire Nderitu Waihũra. Nderitu kwa akĩrĩ kĩeni, akĩrĩmaga gĩtũngũrũ. Nderitu onayo nĩ ũratuĩka exploited. Nderitu cokanĩrĩria arĩmi akwanyu. And you're silent. Maragũrĩrwo gĩtũngũrũ ciringi 15 gĩathiĩ kwendio Lamu 180. Mũtingĩhota gũcokania gĩtũngũrũ kĩanyu ona mũthiĩ mwendie 100, inyuothe mũrĩ 100 gũkũ. Njoroge ĩyo Mweherie tu, mweherie cost ya transport. Ĩyo Lamu mũtingĩkinya. Haya, ngathĩti ya The Standard iratwĩra nĩ gũkũgĩa na kwĩna igoti rĩratanywo rĩretwo rĩa toro rĩa barabara, rĩrĩa akenya nĩo marĩrĩhaga barabara kana nĩo marĩrĩhaga mbeca cia barabara na njĩra ya toro. Toro nĩ ũkarũgama handũ ũkerwo nĩgetha ũhũthĩre bara ĩno no nginya ũrute mbia. Thirikari ĩratangeti ciringi tririoni 4 na bilioni 800. Kĩũria kĩrĩa ngathĩti ĩno ĩroria rĩ, ĩno nĩ solution tũkũgĩa ya gũthondeka mabarabara mangĩ rĩ, kana nĩ kuongerera tũkuongerera mũrigo wa mũndũ ũrĩa already akuĩte mũrigo mũritũ wa magoti? Ithuĩ ta rĩu andũ a Moro tũtikahutio. Mboga tũragũrĩrwo ciringi, tũtirĩ na mbia tũngĩona, tũtirĩ ithuĩ na mbia. Bara ĩno tondũ nĩ yakirwo ta rĩu ĩno ya super highway rĩ, no wanjie kũrehe tolling na nĩ yarĩkĩtie gwakwo. Ĩkĩmaintainagwo. Yagĩrĩire atĩrĩrĩ, angorwo nĩ barabara njerũ mũgwaka rĩ, ĩyo njerũ mũgwaka muge nĩyo mũrĩrĩhagia, no ici existing rĩ, mwaiga cirĩhio nĩ nĩ akenya nĩ mekũrega. Nĩgũtũhinyĩrĩria. Akenya nĩ mekũrega, no tarĩu Mũingĩ mũngĩaka nĩ barabara ĩyo mũno. mũraiga ya kuma Mombatha na mũtikahutie ĩno ĩho, nĩgetha mũndũ kwenda kũgerera yo akagera. Mwake Mwake igũrũ. barabara njerũ kana igũrũ, mwake kuma Mombatha nginya Busia. Ĩyo muge atĩ waingĩra Mombatha ũkarĩha 1,000 ya bara, One. ũgoka express nginya ĩ ũguo. Ithuĩ mũtigatwagagie kũrĩa No ĩno tũmenyerete. ngũrũ ĩrarĩ ho rĩ, mũreke mũndũ ũrĩa ũtekũhota kũrĩha rĩ, ta ũrĩa expressway hana, we angorwo nĩ ũkũhota kũrĩha ũgere expressway, na angorwo ndũngĩhota kũrĩha rĩ, wĩna alternative. Na ndionire ka express yo nako kena goro hanini. Nĩ karĩ goro, tikarĩ ti raithi. Ti raithi. Waingĩrĩra haha museum rĩ, nginya mũrorongo matano. No tũkĩaria ma Kamau, tũngĩhinyania budget itũ tũtingĩhota gwaka bara, tũngĩhinyania tũnine wĩitangi na tũnine rĩrĩa Ũici. tũnine na ũici mũno, ũici. Thĩna wa Kenya nĩ ũici. Nona Kenya kĩndũ kĩa ciringi 1,000 Kĩendagio 10. Gĩathiĩ gwĩ thirikari nĩ 10,000. Yes. Gĩathiĩ kwĩ mũingĩ, thĩna witũ nĩ ũguo twĩkaga. Na ithuothe Amu rĩ, na ithuothe tiga no kwĩra tũrorwo ta thirikari, na ithuĩ twĩ mĩkora. Njũragia ũtonga ũyũ wothe nĩ wa gũtwara kũ? Nĩ anga ndethuthuria ndĩracokire kũmenya akenya othe nĩ akora kuma rũgongo nginya thĩ. Niĩ ndirĩ. Njũria nĩkĩ Kamau ũroria harĩa onawe ũngĩona extra coin kana harĩa ũngĩona kĩndũ extra. Ndingĩhutia cia mũingĩ. Nĩ ũndũ ũtarĩ ho. Ingĩtigĩra nĩ cia ũthĩ kũrĩa ciagĩrĩire mũrone. Niĩ ndingĩenda kwandĩkwo wĩra gwa thirikari na nĩ ngwĩraga gĩtũmi, tondũ ndikwenda ona niĩ kũigua ta njĩra thamiri yaku ĩngĩkwĩra atĩ ũkĩinũka hwaĩ-inĩ ũkĩmenyaga atĩ we wĩ mũkanjũ nĩ ũthire wahinga biacara ya mũndũ. Ta njĩra nĩ watho ũrarũmĩrĩra, ndirarega, no ndũnahũthĩra any law without a human face. Nona nĩkĩ kĩratũma one akenya magĩũkĩrĩra gũitwo kwa mũtumia ũyũ wa ũretwo Nduta? Nĩkĩ ũrecia nĩkĩ kĩratũma andũ marakare? Ti tondũ Nduta ndehĩtie. Nĩ ũmũndũ Nĩ ũcio, ũmũndũ, nĩ o mũndũ othe nĩ arĩ ũcio ũmũndũ na mena kũu thĩinĩ. Njoroge, mathaa nĩ matũtwarĩte mũno na nderwo nĩ ũndũ mwega andũ a matatũ mathiage training kwa youth NYS badge. It's okay, Mũndũ but ũraruta wĩra kwa matatũ, crew ĩyo ya matatũ ĩkorwo na badge ya NYS nĩgetha mathi mekĩrwo discipline. Ona andũ a thirikari arĩa amwe marutaga wĩra gwa thirikari, arĩa mokaga makĩria makoragwo na contact ya mwananchi, rĩngĩ nĩ mũndũ oka gũkwĩra ndũrĩhĩte igoti, mũndũ oka gũkwĩra ndũrĩhĩte insurance, ndũrĩhĩte kĩna, ũrĩa mokaga gũkora mũndũ rĩ, nĩ mekwenda mahũthĩre ũmũndũ. Watho ũtarĩ na ũmũndũ ti watho. Good. Page 2, thirikari nĩ ĩraigĩrĩire 11.4 billion cia thibitarĩ kũhĩtũkĩra SHA. Rĩu kwĩna thĩna. Thĩna ũrĩa wĩho nĩ ũrĩkũ? Andũ atongoria a kĩama gĩkĩ kĩa MPDU marauga atĩrĩrĩ, mbeca ici irarĩhirwo 11.4 billion na imwe irarĩhirwo thibitarĩ-inĩ cia private rĩ, kwahota gũkorwo atĩ nĩ irekirwo na ungumania. Kũratuĩka atĩ kũthuthurio mathibitarĩ mamwe matigakorwo nĩ ghost facilities, kwahota kũrĩhwo thibitarĩ gũtarĩ. Ũigue he mbeca irarĩhirwo rũcinĩ health center, rũcinĩ kĩ Medicare, na gũtirĩ rĩngĩ kĩndũ ta kĩu. Matemo General Hospital. Kũrorwo mũno. Ngai moyo bũrũri. Mũrambire mũranegena mũraiga atĩrĩ gũtirĩ mbeca ti ndĩhe na nĩ mũkũhinga motungata. Rĩu ningĩ ciarĩhwo rĩ, nĩ ũru. We Njoroge, nĩ gũkwendwo audit. Which I agree, I agree, tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njĩtĩkĩtie kũratuĩka Ciarĩhwo ũũ. Kũratuĩka ĩkorwo digitization rĩ, gũkorwo ĩ digitalized ũndũ atĩrĩrĩ, they can track with the, when a patient was attended to, when the doctor who treated who the doctor who treated them and the services provided. Ĩ tondũ mũndũ arathiaga na nĩ karembeko arekirwo akandĩkwo atĩ ekwo surgery ya mirioni 1. Nĩgetha Kĩndũ kũreka. Magayane na thibitarĩ. Ta rĩu kaunti iria cirĩhĩtwo mbeca iria nyingĩ biũ, kaunti harĩ 11.4 billion, kũrĩa kũrarĩhirwo mbeca nyingĩ biũ nĩ Nairobi, Uasin Gishu, Kisii, Kiambu, thoma icio ingĩ. Kiambu hena Kisumu, Homa Bay, Wajir, Meru, Naikuru, Mandera, Migori, Kirinyaga, Bungoma, Mombatha, Kericho, Kakamega na Nyeri. Tũthiĩ page 7. Page 7. Nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa maratũtwara, ũmũthĩ kaunti ya Meru nĩ ĩragĩa na gavana mwerũ ũretwo Ethingia. Mũtuma Mwethingia. Mtoethingia. Mtoethingia. Nĩ arehĩtithio rũcinĩ rũrũ. Na Ntoethingia rĩ, na rũgano rwa mũthuri ũyũ, to ti mũthuri mũkũrũ, nĩ wa marika maitũ ũyũ. Wabuona ũyũ, ũyũ Nĩ Mũtuma nĩ mĩaka Mũtuma Ethingia. Na nĩ mũndũ atongagio nĩ rika rĩake. Mũndũ atongaga rika rĩake rĩathana. Rĩu nĩ tũgĩbatiĩ tũkĩguthũke Meru. Rĩu ngĩturia andũ arĩa mena mĩaka 60 rĩ, magire gũtonga na Hĩndĩ ya Uhuru. Kĩbakĩ. Hĩndĩ ya Uhuru. O, hĩndĩ ya 70 Uhuru. nĩ ya Kĩbakĩ. Rĩu ithuĩ twagĩrĩire gũtonga na ũrĩa ũgũka thutha wa Ruto. Ndĩndĩ. Tondũ arĩa marata ĩĩ Ithuĩ Ndĩndĩ. tũgatonga na Ndĩndĩ Nyoro. Ĩĩ ni Ndĩndĩ nĩwe marika maitũ. Ndĩndĩ Nyoro. Na Kang'ata. Na Babu Owino rika rĩu. Ũcio ndagĩ. Haya, acio nĩo marika maitũ. Haya, page rĩu Haya. haha rĩ. Ehe, gavana nĩ arehĩtithio. Gavana nĩ ekwĩhĩtithio. Ta menya harĩa aikio tiho egũagwo. After he fell out Mutoethingia office was relocated. Ambire akĩeherio, ambire akĩeherio office yake kũrĩa ya governor rĩ, agĩtwarwo mũkĩra wa bara kũrĩa kwĩ less glamorous. Ũguo nĩ kuga atĩa? Kũrĩa gũtarĩ na riri. Yes. His staff fired. Na andũ arĩa andĩkĩte wĩra and vehicle confiscated. Na ngari ciake ikĩohwo, igĩkĩrwo, ikĩigwo handũ itararekio. Na Njoroge nĩ mũkũhanana na mũndũ ũyũ, he ũndũ mwahanana. Ĩĩ, nĩ mũrahanana rĩrĩ. Maũthĩ. Nĩguo metagwo atĩ maũthĩ nĩ rĩu arehĩtithio tondũ nĩkĩ kũrathire na mbere Meru. Igoti rĩa High Court nĩ raigire atĩrĩrĩ, igoti nĩ raigire atĩrĩrĩ, kũhagũrwo kwa Kawĩra Mwangaza nĩ kwarũmĩrĩire watho. Na igoti rĩgũtua ũguo rĩ, hatikoragwo ũndũ ũngĩ. Maũndũ marĩa merĩ, ũndũ ũrĩa Kawĩra Mwangaza angĩka nĩ between ũmũthĩ na thaa 2 cia kĩroko akorwo acarĩtie kĩndũ gĩtagwo conservatory, ĩtagwo injunction. Ĩyo noyo tu angĩka ya kũgiria kwĩtithio kwau kwa mũndũ ũgwĩtwo No igoti rĩratuire nĩ agereire njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ũmenye Kamau, ũkĩherithia mũndũ ũmenye rũciũ no atuĩke mũnene. One harĩa aikio tiho egũaga. Atĩrĩrĩ, rĩu Meru gũkorwo na gavana wa kaigana ũyũ wa kana kwambĩrĩirie na Munya Kiraitũ, gũka Kiraitũ, kũroka Kawĩra Mwangaza, rĩu rĩu nĩgũka Mutoethingia. Reke twĩrute kũmenyera rĩtwa rĩrĩ. Niĩ ona ndĩmwĩtaga Mũtũma, Isaac Mũtũma. Mũtũma Mutoethingia. Mutoethingia. Na nĩ waigua nĩ anyarirwo nĩ Kawĩra. No nake no no mũndũ wa kanitha tondũ ũyũ nĩ reverend kanitha-inĩ wake wa Methodist. Ĩĩ, nake Kawĩra Mwangaza nĩ bishop kanitha-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ Vaite Family Fellowship. Kaende kaende. Kaende kaende, kabati kabati. Kaende kaende. Ya kabati kabati, kaende kaende. Rĩu nĩ kaenda kaenda. Rĩu anga nĩ gũthiĩ gũthiĩ. Page 19. Gatha twamũkĩra Mr. Thombe. Gabriel Thombe nĩ mũkũra mũno mũno. Marĩa mamwe matutana ta ngathĩti-inĩ rĩ, ngwĩciria nĩ mũkũmarora. Ndũĩ ngathĩti nayo tũtingĩkate mothe. Nĩkĩo ngũkwĩra ĩna maũndũ maingĩ. Ona tũtingĩhota gũthoma mothe. Mamwe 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 ona ũngĩmathoma rĩ, no mathomire ũguo ta rĩrĩ. Ta Foiti rĩ. One, ta rĩu cia sports rĩ, no ũtũhutĩrie na njĩra nguhĩ ũrĩa kũrathire. No page 19 rĩ, SACCOS nĩ ĩkoyo hinya wa gũkombaga mbeca kuma gwĩ SACCO ĩrĩa ĩngĩ. Ta rĩu Kamau SACCO angorwo ĩna mbia wega na nĩ ĩtigĩtie kĩndũ rĩ, ĩgakombera Njoroge Gĩthĩnji SACCO. One. Nĩ gwĩtĩkĩrio. SACCOs boost as state gives nod to interlending. Ta rĩu SACCO itũ ya Olin. Olin SACCO. Ĩĩ, ona ndĩ member. Wĩ member, karibu sana. No ĩkombere GDC SACCO. SACCO na SACCO nĩ irĩkombanagĩra. Stima SACCO no ĩkombere Mwalimu SACCO. One. Oh, okay. Yeah. Nĩ wathondete nĩ gwĩtĩkĩrio maretĩkĩririo. Igua. More than 30,000 savings and credit cooperative societies in the country could soon launch an interlending facility following the cabinet's recent approval of a framework for a multi-billion central liquidity facility. Haya, tiga ũguo, nona SACCO cina mbeca cigana cia andũ? 1.5 trillion. Mbeca ciothe. Mbeca iria Akenya macĩvĩte kana makaigithia gwa SACCO nĩ hakuhĩ nuthu ya ũtonga wa bũrũri. Kana mbeca nĩ hakuhĩ ũtonga nuthu ya ũtonga ũrĩa mbeca iria Kenya ĩonganagia igoti kana ĩranaga budget ya bũrũri. Ũndũ ũyũ kũratuĩka ũkorwo wĩ game changer tondũ SACCOs nĩ ikoretwo ikĩwenda mũno nĩgetha makagĩa na emergency fund. Rĩmwe Njoroge nĩ mũbataraga mbeca na SACCO fulani ĩna mbeca inyuĩ mũtirĩ. Wakora SACCO fulani nĩ SACCO kwanja andũ matakombaga. Ta rĩu Forward SACCO SACCO gakora nĩ gũsave masevaga matirakomba. Nengĩ ĩkombetwo igathira. Igathira, rĩu ũndũ ta ũcio. Ta rĩu Forward SACCO, na ndĩramagweta tondũ nĩ arata akwa. Forward SACCO ta rĩu no makombere Kĩwarirũ. Kĩwarirũ no ĩkomberwo nĩ Inagi. One. Ta rĩu Murang'a Shuttle. Murang'a Shuttle ĩ mbia mũno. No ĩkombere Kĩgumo Travelers. Yes, yes, yes. SACCO nĩ gwĩtĩkĩrio gũkombagĩra SACCO. Tũthiĩ page ya mũico tũrĩkie. Ya mũico nĩho tũgũthiĩ nĩ ũndũ wa sports kaira Mr. Thumbi okĩte. Ndĩrenda twambe tũkũngũĩre kairĩtu gaka tondũ nĩ kairĩtu kanini gatikinyĩtie mĩaka 18. Nĩkangenetie mũno gaka. Kairĩtu gaka karatongoririe bũrũri witũ wa Harambee Starlet. Airĩtu aitũ a Starlet kwĩ Harambee Star kwĩ ĩno nĩ Junior Starlets. Na nĩ kũrĩ Harambee Starlets. Harambee Stars nĩ ya arũme. Harambee Stars nĩ arũme. Harambee Starlets nĩ atumia. Agimagima. Rĩu junior ciao rĩ nĩcio ici irathakaga ngucanio ya gwetha mweke wa gũthaka mbĩtĩka cia World Cup na marathakaga na bũrũri wa Uganda. Uganda Teen Cranes. Twathi kũrĩa Uganda Cranes Crane gĩti kĩnyoni. Nĩ kĩnyoni kĩretwo Crane. Rĩu national team yao ĩtagwo Cranes no rĩu airĩtu ao metagwo Teen Cranes. Rĩu twatigie kũhota game ĩmwe tu na tũramĩthaka na Cameroon na tũkambĩrĩria kũnyita Cameroon ũgeni mweri ũkĩte gũkũ mweri 18 coke tũthiĩ kwao mweri 25. Twahota rĩ, no gũthiĩ mbĩtĩka cia World Cup. No ririkane tũrathiĩte World Cup the last year, World Cup ya under 17 rĩ, ĩthakagwo o mwaka o mwaka, tondũ ta rĩu ũngiuga mĩetererie mĩaka ĩna ta ĩrĩa ĩngĩ rĩ, mũndũ ũrathakire no ndagagĩkorwo, tũtigũkiuma aritũ andũ aingĩ mĩeke. Nĩguo. Yes. Haya, hau hangĩ ndĩrona Arsenal nĩkĩ ĩrekire Chelsea? Arsenal ino ĩrathakaga na Chelsea, na neno ĩkoragwo ĩ game nditũ tondũ Chelsea na Arsenal rĩ, ciumĩte London cierĩ, ĩkoragwo ĩtarĩ derby. Ira kũrĩ na derby igĩrĩ. Ona Fulham no ya London irathaka na Tottenham. Fulham ĩragũtha Tottenham, nayo Chelsea ĩragũtha, Arsenal ĩragũtha Chelsea bao 1-0, na Fulham ĩragũtha Tottenham bao 2-0. Wa mũico ũrĩa ũrathakirwo ũtukũ ũrĩa ũrarĩ gatagatĩ ka Manchester United, maracerete kĩharo gĩtagwo King Power Stadium, na Manchester ĩrahota Leicester City na bao 3-0. Thengio, icio nĩ mũgatũhe Friday. Yes. Mwena Captain Festus Lango na mũgũre wa Karũirũ. You are right. Na nona ũrĩa wahota gũtaima mathaa, it is exactly 7:30. Nĩ gũturainwo. Yeah, nĩ gũturainwo, tũkanjia 6:30 ĩkathira 7:30. Rĩu no wendire kũrĩa ndagĩka ciakwa. Ndĩ njetereire nyone thũmbĩ haha, na ndona thũmbĩ no tũkĩamba tũgĩikĩrie. Ndona macho tatu ĩ haha. Dr. Kũrora time na no nginya tũthome story ciothe. Dr. Kamau Lanete aranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhe andũ mbeca ta ũrĩmi ũngĩrorwo wega. Haya, hau ukugĩte ha NYS, he mũndũ wanjũria atĩrĩrĩ, aranjĩra atĩrĩrĩ, NYS training nĩ ta ya wanajeshi na madereba mangĩheo rĩ, no matũhũre na haro. Maheni. We ndangĩ-support Maheni ũguo. Njoroge, gwitũ nĩ ndĩ mwanake wa NYS, NYS nĩguo ngwendaga na kũmwĩra. e discipline ya igũrũ mũno. Kũrĩa mũndũ athiaga kũheo discipline. NYS gũthiaga discipline. Mũndũ ũthiĩte NYS ndahana mũndũ ũturainĩirwo kũrĩa matũra-inĩ kana kũheo squad. Ndahana mũndũ wa squad. Andũ a NYS me discipline. Ndĩ mũira wa ũguo, ndĩkĩmoĩ. Na nĩ atwarithagia ngari wega. Yes. Ona matinga, ona ũngĩmũhe nginya wĩra wa gũtwarithia itinga. No ona wĩra wa bundi ũngĩhe mũndũ ũturainĩirwo kwa NYS, you are assured egũkũrutĩra wĩra smart. Na ndegũkũrũgĩrĩra. Ndegũkũrũgĩrĩra, gũkũrutĩra wĩra mwega na itĩo nĩ marĩ mũndũ ũgereire kwa discipline forces, yani kũu kwa kĩrĩcho me itĩo nyingĩ mũno. No angĩkorwo waturaini squad harĩa Ikino, atĩ ũkoyaga squad kuma Ikino nginya Ndumberi, ona no ũkinyire Ting'ang'a, mokinya Gathanjĩ mũkamba kũgucia bangi. Good morning.